Ya ng'ano cia nduthi. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya ũyũ wa kerĩ, mũthenya wa wonjoria, thũgũrĩ, biacara. Na ũmũthĩ tũrathũrima watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Nĩ maũndũ maingĩ mendekithĩtio thĩinĩ wa watho ũyũ, mamwe magĩkenia onjoria, arĩa angĩ makĩoneka ta maramahatĩrĩria. No ũmũthĩ twĩna ataramu arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũthathaũra makĩria ndereti ĩno, tũmenye mawega marĩa megũkinyĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marĩkũ, moritũ marĩa marĩ kuo nĩ marĩkũ, thirikari ĩkũngania magoti na njĩra ĩtariĩ atĩa, na ningĩ tũkĩrĩ na mwonjoria. No nake nĩ egũgĩkorwo agĩtũtarĩria matanya mau makĩria mũno, tũkĩmenya atĩ watho ũyũ wa kĩgĩna nĩguo ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria Akenya gũkorwo makĩmenya ũrĩa makũhũthĩra ũrĩa kana magoti marĩa makũrĩha, na oho nĩ megũkorwo magĩtaũkwo moritũ marĩa magũcemania namo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũyũ o nginyagia mwaka ũngĩ rĩrĩa ningĩ watho ũngĩ wa kĩgĩna ũgakorwo ũgĩtemanio. Na koguo ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrora honge iria ihutĩtio na njĩra itiganĩte, na hihi nĩ maũndũ marĩkũ onjoria makĩbatiĩ gwĩka gũgĩtigĩrĩra atĩ biacara ciao nĩ ciakĩrũgamia, tũkĩmenya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ watho ũyũ ũragĩthomwo kana ũrakorwo ũgĩtamanio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩrĩo Akenya aingĩ makoretwo magĩteta nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrĩka nĩ thogora wa mũtũrĩre. Na koguo ataramu aitũ nĩ megũgĩkorwo hihi magĩtũthathaũrĩra makĩria kana hihi watho ũyũ ũroka kũhinyĩrĩria mũkenya makĩria kana hihi nĩ kũhoroheria mũkenya ruo. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. No ningĩ o ta mũtugo kũrĩa matũra-inĩ na kwandĩkĩtwo mohoro nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka kũu makĩanĩria na mũingĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa mataũkĩirwo na ũrĩa maraigua igũrũ rĩgiĩ mũbango ũyũ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, na no ũtwĩrorere kũrĩa thĩinĩ wa YouTube ona Viusasa, na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8, na ũkorwo ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ ũrĩa ũrataũkwo nĩ ndereti ya watho ya mwaka ũyũ. Mũcoki, mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku nĩ ũrĩa bũrũri waikaire, no ihinda-inĩ rĩrĩ tũrona maũndũ mahorerete, no tũgagĩeterera gũkĩona hihi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtemanio rĩ nĩkĩ kũrĩ Akenya. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũthome mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tukirora mohoro, Minista wa gĩthomo Julius Ogamba nĩeranĩire wĩheani wa thirikari harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo, akiuga yarĩire mũbango mwega wa gũtigĩrĩra arutwo a grade ya 10 nĩ magĩa na mĩeke mathukuru-inĩ. Nĩ muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria rĩtana rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na kanya ga gũthoma. Ogamba ũrĩa warĩte arĩ thukuru-inĩ wa Nyandarua High augĩte thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ mbeca cia kũigana gũtigĩrĩra nĩ mathondeka irathi na yandĩka arutani makĩria. Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba akinyĩrĩirie kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari nene mĩhang'o-inĩ ya kũnyitĩrĩra rũhonge rwa gĩthomo na itanya rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo oro na ũmwe ũkwaga mweke wa gũkinyĩra kĩroto gĩake gĩa gũthoma. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Nyandarua High hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, Ogamba augĩte thirikari nĩtanyĩte gwaka irathi makĩria na laboratories nĩguo kũgacĩrithia mathomo hamwe na kuongerera namba ya arutani. You can see what is being done with your own eyes. The CBE has transitioned, and you saw the grade 10 students here. It was a most challenging system But we were able to transition all of them, including ensuring that Ngao were going around the homes to ensure that all our students are in school. It's a government that is committed to ensuring that no child is left behind. Education is not preparation for life. Education is life itself. Indeed, what we do with these school walls each day shapes the knowledge, character, and the future of our learners. Ona gũkĩrĩ o ũguo, minista ũyũ anyitĩrĩire bata wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũnyitanĩra nĩguo kwarahũra gĩkĩro kĩa mathomo hamwe na kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire rũhonge rũrũ. Ogamba marĩ na mũrunawe minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano nĩ morĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo magĩe na mweke mwega wa gũtungatĩrwo na kũrekinyanĩrio tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũũra. Costs should no longer be a barrier to access to tertiary education and training. In other words, we are working on programs continuously and looking at our policies to ensure that all our students are not left behind because of cost of education, so that access is global and across the board. Tuendelee kushikilia rais wetu, na kwangu nawaomba kuwa kwa serikali ni kuwa kwa maendeleo. Ona gũtuĩka Ogamba oigĩte nĩ mekwaranĩria na rũhonge rwa kwandĩka arutani TSC nĩguo kuongerera namba ya arutani, kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa mekwandĩka arutani erũ o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na ngucanio na arutani a GSS magĩteta nĩ ũndũ wa mĩcara ya igoto na kwaga kwandĩkwo mũbango-inĩ wa gũtũũra. Ngiribota Inooro TV kuma Rũriĩ Olkalau, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Seneta wa Kirinyaga James Murango nĩ atetetie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga akiuga nĩ ĩtirikĩte ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Arauga ikĩro cia thibitarĩ wa Kĩrũgũya nĩ hagũkanu na atĩ lift itiraruta wĩra na theatre cierĩ hamwe na ICU itirĩ gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Oho Murango arauga kaunti ĩno nĩ yamũkagĩra kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrĩha mandagĩtarĩ kana arigitani ĩndĩ ndĩkoretwo ĩkĩmarĩha kwa ihinda, gũkũ akĩũria gavana wa igũrũ kwagĩrithia ikĩro ici amu arwaru mathiĩte na mbere na kugirika. Pia vifaa na madawa pia patikana katika hizo hospitali na pesa tumeenda kuongezea. Mimi nimekuwa mmoja wapo mwenyekiti ambao walihusika kuongezea pesa zile katuzi ambazo ni ndogo ndogo, na tukaongeza milioni 700. Hatujaona tofauti, na kwa hivyo kilio ambacho naleta leo ni kilio cha haki kwa wakazi wote wa Kirinyaga ambao wanafadhaika kwa sababu ya matibabu mbaya na kukosa huduma ambayo inafanya wengine hata kuaga dunia. Nataka kumwambia gavana, usiponunua dawa, usipotengeneza miundo msingi, usipotia motisha wafanyikazi wa hospitali, hata unjenge barabara ama ujenge soko, hakuna venye itatumiwa na waliotuacha ambao wamekufa. Kwanza unafaa uimarishe afya ili wananchi waweze kuweza kuishi na kupata huduma za matibabu. Mĩciĩ mĩingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩtanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya ũtambia wa thitima mũbango-inĩ wa thirikari wa gũtigĩrĩra o mũciĩ nĩ wegĩra na thitima. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte ciringi birioni 1.6 nĩ iheanĩtwo nĩ thirikari gũtigĩrĩra matũũra marĩa matiganĩrie nĩ magĩa na thitima. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kĩamũkĩrĩte ciringi mirioni 204 nĩguo gũtambĩria mĩciĩ makĩria ma 1700 thitima. Ndeto ĩrĩa yamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari. Na kwa hiyo 1.6 billion tunawekea watu 12,500 na 57 12,557 households 12,570 nyumba ĩmwe na ĩmwe ikiwemo 29 ambazo zinawekewa na hii stima. Tunataka kushukuru kwa sababu watoto wetu hawakuwa wanasoma vizuri study, walikuwa wanatumia mafuta taa. Kwa hivyo watoto wengi walikuwa wameharibika macho. Upande wa mifugo yetu haikuwa inapata chakula za kutosha kwa sababu hatukuwa na stima ya kusiaga majani. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa mahali imetutoa mpaka mahali imetufikisha. Na tulikuwa tunakaa kwa miaka mingi tukiwa hatuna stima. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa maana tumekumbukwa wakati huu wa serikali. Serikali inatukumbuka, inatuletea stima. Kwa hivyo tunaonea ni mzuri sana kuwa na mwangaza. Bengi ya HF Group nĩ yanĩrĩire gũcenjia ũthiũ wayo na kwĩta HFCB, ikinya rĩrĩa rĩrongoreirie kũrehe hamwe ũtungata wa bengi ĩno na honge ciothe iria irĩ rungu rwayo nĩguo kũgacĩrithia motungata. Ũthiũ ũyũ mwerũ ũkĩte rĩrĩ bengi ĩno yandĩkithĩtie baita mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025, ĩkĩonania gũkũra na gĩcunjĩ kĩa 20 kana kĩa 250% ya baita na gũkinyĩria 1.6 birioni. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Robert Kĩbara augĩte nĩ ikinya rĩgwĩkĩra hinya bengi ĩno kũmĩendia kũrĩ mũingĩ, gwata kũmatia ũiguano na ahũthĩri a bengi ĩno. HF Group is embarking on a new and exciting journey where we have changed our name and identity, our visual identity, to HFCB. And what that means then is that both the group and all its subsidiaries will operate under one unified name. Na bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩhuti kana nĩ ĩhĩtũkĩtie watho wa kũramata gĩthomo kĩa natharĩ, na rĩu watho ũyũ wetereirie gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kũwĩkĩra kĩrore. Gũkinyĩria rĩu, mogarũrũku maingĩ nĩ monekete Kiambu harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa mũingĩ, gũgĩakwo irathi kana ceceni njerũ 522, arutwo arĩa marathomera natharĩ makaheo ũcũrũ, itumbĩ, mabuku, karamu oro ũndũ ũmwe na uniform. Na ta ũrĩa Charles Gĩkũnga wa Kariũki aratarĩria, watho ũyũ wekĩrwo kĩrore ũkũhotithia maũndũ maya gũtwarithio na mbere ona gavana ũrĩa ũrĩ kuo angĩkehera wathani-inĩ. Ma MCA a mbunge ya Kiambu na mũgambo ũmwe nĩ mahĩtũkĩtie watho wa kũramata gĩthomo kĩa mũthingi, makĩenda mogarũrũku marĩa mekĩtwo gĩthomo-inĩ kĩa natharĩ magitĩrwo kĩwatho. Watho-inĩ ũyũ ũhĩtũkĩtie arutwo a natharĩ kũbacĩrĩrwo na kũgayagĩrwo kĩgĩna o mwaka gĩa kũmahotithia kũheagwo irio cia mũthenya, ũcũrũ wa thaa 4, itumbĩ na iria o mũthenya marĩ cukuru, ũndũ ũmwe na mũrutwo kũheo mbuku, karamu na unifomu arĩ kĩrathi. The County Assembly of Kiambu wamepitisha sheria ya kwamba zile mambo zote gavana anafanya, kama ni mambo ya kukula shule, kama ni mambo ya zile vitu zote zenye amepanga, supply of learning equipments, ndio kusiwahi kuwa na gavana mwenye atakuja aturudishe nyuma. Tumetengeneza sheria ambayo ita entrench hiyo kuhakikisha kwamba hatutarudi nyuma kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. MCA wa wodi ya Kiambu Town Francis Koina niwe watengemanirie watho ũyũ mbunge-inĩ nĩguo ũtungwo na kwarĩrĩrio, rĩu ũgĩetereria gavana Kimani wa Matangi kũwĩkĩra kĩrore nĩguo wanjie kũrutithio wĩra. Atĩ ona thirikari ĩngĩgoka mandĩkithie, tondũ rĩho welfare ĩno ya ciana tũtũ tũnini, kinya capitation ya ciana ĩrĩa rungu-inĩ ĩrĩa thĩinĩ wa watho ũyũ, ũkĩrĩ ona ũndũ ũragitĩra arutani arĩa maragĩthomithia thukuru citũ, atĩ ũrĩa marĩkoragwo makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo mahote kinya kũhe ciana citũ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Watho ũyũ ũgũkorwo wĩ wa mbere, tondũ nĩguo watho ũrĩa thĩinĩ wa thirikari itũ ya kaunti tũhotete tũgĩkĩhe ciana indo itiganĩte, mabuku, tũbenjũ, ciothe, gũtirĩ kĩndũ mũciari agũraga agĩtwara mwana wake thukuru. Gũkinyĩria rĩu, irathi njerũ 522 nĩ ciakĩtwo kũrĩa guothe kũrĩ na cukuru cia mũthingi cia mũingĩ, na mĩtaratara ĩkarĩrwo ya ũrĩa arutwo na arutani a ceceni ici cia ECDE kũramatwo, ũndũ ũrĩa wa Matangi akoretwo akiuha ma MCA a Kiambu kũmũtungĩra watho ũyũ nĩguo aciari na arutwo magunĩke. Iwe itakuwa ni kitu ambayo any other person may come in the future and try to second guess or reverse the gains that we have made. We ensure ya kwamba hiyo ECD bill imepita with all the proposals that we made so that this becomes the standard of Kiambu County. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Gĩkunga nĩ tondũ wa riboti. Na rĩu nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrakorwo tũkĩmũrĩka watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Na gũtwambĩrĩria ndereti itũ, ndĩrenda gũikia mwaro kũrĩ Mũcoki na ageni ake, na nĩgetha makorwo magĩtwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengi mũno Wambui-inĩ gũgĩtũtereba mwena ũcio na nginya thĩinĩ wa mohoro, nĩgetha tũkĩanjĩrĩrie ndereti itũ mwena ũyũ mũkĩra ũyũ wa studio. Ririkana ũmũthĩ tũrageria gũthathaũra, ti kũgeria tũrageria, nĩ gũthathaũra tũrathathaũra watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2026. Ririkana kũringana na watho, kaingĩ watho ũyũ wa kĩgĩna nĩguo thirikari ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra nĩgetha ĩgerie kũngania magoti, tondũ thirikari ĩgĩtereba bũrũri ĩgĩtabania mĩbango ya ũthii wa na mbere ndĩrĩ mbeca ciayo yũnganagia mbeca kana ĩhũthagĩra mbeca iria niĩ nawe tũrĩhaga irĩ magoti kana ngombo iria ciũnganagio gũkũ bũrũri-inĩ na nginya ingĩ ikoyo nja ya bũrũri. Ndĩna ageni erĩ mũkĩra ũyũ wa studio. Ageni arĩa ndĩ nao nĩ mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri ST Wainaina, karibu sana. Asante sana. Nĩ ũgũteithĩrĩria gũthathaũra watho ũyũ wa kĩgĩna. Mr. Ndung'u nake niwe chairman wa ruhonge rwa wonjoria Kenya National Chamber of Commerce and Industry, na niwe chairman wa ruhonge rũu kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Karibu sana. Thank you very much. Na mĩhang'o ya kũheana mawoni igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna kana mendekithia, tũmete mendekithia tondũ megũtuĩka watho thutha wa president gũkĩmekĩra kĩrore nĩgetha magĩtuĩke watho, ikundi itiganĩte nĩ ikoretwo ikĩheana mawoni arĩ hamwe na gĩkundi gĩkĩ kĩanyu, na mũthenya wa mũthĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi arĩ kũrĩa mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ, mũgũnda wa Jivanjee, onake no athiĩ na mbere na gũkĩũngania mawoni akĩcemanagia na andũ matiganĩte. Nĩ mawoni marĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mwatwarire kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrongania mawoni maya mũrĩ ta gĩkundi kĩa wonjoria? Wa mbere nyambe njuge nĩ ngatho Mũriũki nĩ gũtũhe kamweke gaka ga gũka haha nĩgetha tũhote kwaria na eroreri ona athikĩrĩria a Inooro ona bũrũri mũgima handũ warũma, nĩgetha tũhote gũcokanĩria maũndũ marĩa marathiĩ makĩaffectaga bũrũri-inĩ ũyũ economically, na kuona atĩ thirikari kũringana na mĩtaratara yayo ĩrathiĩ ĩkĩrehaga kana gũthiĩ ĩkĩrehaga mĩtaratara ya gũka kuona atĩ ũrĩa bũrũri ũngĩkorwo ũkĩrogota igoti makĩria na nĩgetha ĩhote development cia bũrũri gũthiĩ na mbere. Njuge ithuĩ ta twĩ kĩama kĩa National Chamber of Commerce, institution ĩno nĩyo ĩhokeirwo biacara ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tondũ twĩna National Chamber of Commerce headquarter ĩhaha Nairobi, tũgacoka 47 counties ciothe ina Chamber of Commerce. Icio nĩ kũrora atĩ biacara ciao nĩ ciathiĩ ũrĩa ciagĩrĩire, biacara nĩ mwakũrio ũrĩa kwagĩrĩire, maũndũ marĩa ũrenda ma marketing ya product iria twĩ nacio nĩ cianyitwo na ciahota gũtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tuge ta rĩu ongorwo nĩ market ya indo iria tũrarĩma twĩ county, tũkamenya ici thoko ĩkũ. Tũgacoka nĩ tũ-protectaga ahũri a biacara through advocacy kũrĩ thirikari, tũkamera ũrĩa mareka kana nĩ wega kana ti wega. Na ũmũthĩ topic ĩno watwĩra tũke tũgerie gũthathaũra ũhoro wa finance bill, nĩ ũndũ ũmwe ta ithuĩ twĩ Chamber of Commerce twĩrĩte thirikari maũndũ marĩa ĩkĩrĩte thĩinĩ wa mĩtaratara-inĩ ĩyo kana ũhoro wa finance bill ĩcirie rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, tondũ maũndũ marĩa ĩgeretie kũ-analyze matirarongoreria Wanjikũ kana taxpayer mĩoroto ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mbere njuge maũndũ marĩa mekuo, bill ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩrehete na mbere atĩ nĩ ũhoro wa ũkũria wa biacara, na tũngĩrora ahũri a biacara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tũmetaga MSMEs, acio iria nyinyi, micro, mid, small, medium enterprises. 70% angĩkorwo economy yayo nĩyo ĩratwarithia economy ya bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena itemi inene mũno thĩinĩ wa kuga ũrĩa bũrũri ũyũ ũgũikara, kana makoiga maũndũ marĩa maramahatĩrĩria mahana atĩa. No thĩna ũkaga atĩ ũtongoria ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ Nĩ ũtongoria ndi ũrĩa ingiuga kana nĩ mathĩna twĩ naguo, na ndirenda kũmenya harĩa twanjĩrĩirie, tondũ stakeholder ũyũ wĩtagwo MSME kana ũyũ ũra drive economy hatirĩ handũ araheo kamweke eyarie. Na public participation ĩno ĩrerwo ĩrathiĩ na mbere, ta rĩu ĩrathiĩ na mbere ĩcokaga, na ndiroiga ũguo ndĩhithĩte kana ndĩcuba, tondũ nĩ ngoretwo ngĩheana mawoni makwa, ngathiĩ Kiambu, ngathiĩ Central Province, bũrũri mũgima, na tũkaheana mawoni maitũ. No makinya harĩa makinya, makinya mbunge, mawoni macio mothe magatuĩka watered down, matirathikĩrĩrio, magacenjanio, magathiĩ kũringana na ũrĩa thirikari ĩrenda. Ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno he bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri, tondũ kamweke karĩa waheo we wĩ mũrĩhi wa igoti na nĩ ũrahe thirikari mbeca nĩgetha ĩgwĩkĩre maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ gũgwĩkĩra, ndĩreka, ĩgacoka ĩkamagarũrũkania, ĩgekĩra marĩa ĩrenda. No he ũndũ ũmwe ingĩamba kũgweta thaa ici, atĩ thĩna ũyũ twĩnaguo thaa ici ũkoretwo rĩrĩa ta mĩaka 5 kana ona mĩaka 10 na thutha ũkĩte, andũ makĩũiginoga kana atongoria aitũ magoka makĩũiginoga, makaigino, makaigino, makaũigino. Na nĩ ngũririkana 2021 or 2020, president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ oigire thĩna ũrĩa kana bũrũri ũyũ ũikarĩire nĩ ũhoro wa andũ aya maretwo Gen Z kana youth. It is a time bomb. Na akiuga ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa marĩtuthũka, bũrũri ũyũ no gwakana ũrĩa kana. Na ũngĩrora maũndũ marĩa mokĩte ũke 2024, nĩ mokire makĩonania maũndũ marĩa matarenda kana ũrĩa marenda bũrũri ũyũ ũkorwo ũgĩathwo. No ũndũ ũcio wahanire ta waingĩrĩra gũtũ gũkũ, ũkoimĩra gũtũ gũkũ kũngĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maanalyzĩtwo wega ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe, na makonania harĩa thĩna ũrĩ. No atongoria arĩa mathurirwo thĩinĩ wa parliament kana matongorie bũrũri-inĩ ũyũ, na arĩa tũhete ũigĩrĩrĩki matwarĩrĩrie, na matikoragwo na agenda nyingĩ, agenda ciao ikoragwo irĩ ithatũ: MPs na andũ aya metagwo MCA. No tũngĩrora national level, twĩna assembly na twĩna senate, arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩdiscuss maũndũ marĩa bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ. No warora andũ aya othe, hatirĩ handũ mena goodwill ya bũrũri. Either nĩ ũrimũ makoragwo naguo, wa kerĩ, either makorwo o mathiaga nĩ ũndũ wa mbeca iria maraheo. Mũndũ aigua nĩ ngũheo mirioni 1, nĩ ngũgũrĩrwo ngari, nĩ ngwĩkwo maũndũ marĩa mothe marendwo, ũhoro wake ũgathirĩra hau, ũkariganĩrwo 0 point something percent against 50 million people a bũrũri-inĩ ũyũ. Acio nĩo twĩhokeire matũtwarithie kana matũtware economy ĩno ya Kenya ũrĩa yagĩrĩire, andũ mone mawĩra, mathibitarĩ makorwo meho mena ndawa cia kũigana, infrastructure ikuo na gĩthomo gĩkuo. Maũndũ maya mothe ũkona gũtirĩ maũndũ mararorwo ũrĩa magĩrĩire. Mbeca ithiaga igekĩrwo na cianjagia gũthũkĩrio harĩa budget-inĩ. Na ũkiuga ũhoro wĩgiĩ mũingĩ kũheana mawoni maguo, rĩmwe nĩ magaga gũkorwo makĩiyũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Gĩkundi gĩkĩ kĩanyu kĩa wonjoria gĩkoretwo gĩkĩheana mawoni o mwaka, o mwaka, o mwaka, o mwaka, o mwaka. Kũrĩ mwaka mũheanĩte mawoni mũkaigua kau nĩ kaũndũ tũragwetire na nĩ gakorwo gakĩiyũkio na nĩ karutithio wĩra na nĩ kagĩa na maciaro? Ke tuge ĩ, no nĩ gakoragwo ge kaũndũ kanini mũno, tondũ kau nĩ karĩa konekaga atĩ ona mũndũ angĩrũgama hau one gatinekĩrwo na nĩ twambũrũrũkĩte. Na nĩ ngũka hau thutha ngwĩre. Ta rĩu mwaka ũyũ, finance bill ĩno nĩ tũraneanire mweri 20 ĩno, na maũndũ marĩa mothe mararĩ kuo, marĩa tũrona magĩkorwo matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tũraneana. Wa mbere, twĩna ũhoro ũkinya wa ũhoro wa thimũ wongererwo 25%. Ũgakorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, why phones? Nĩ ngũka hau na nĩ ngũthathaũra. Andũ arĩa mena wonjoria wa thimũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, no menye rĩrĩa technology yokire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, especially ũhoro ũkoniĩ thimũ na maũndũ marĩa mangĩ ũhoro wa technology rĩ, no wone handũ thirikari ĩ embrace ũndũ ũyũ na ĩteithie. Anake aya anyinyi, tondũ nĩo mena technology, nĩ gũka nĩgetha ĩhurie kĩrĩa ĩ hau, nĩgetha yũre nakĩo na yagithie andũ aya anyinyi ũrĩa mangĩhota gwĩkũria, tondũ they are very innovative. Yagĩrĩirwo nĩ kũma embrace na ĩthiĩ na mbere. Tũcoke twĩna mĩtaratara ĩyo ĩngĩ twĩkĩrĩte kinya ũhoro wa gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩrenda yuge gũcokia returns handũ harĩa ĩraheagwo mĩeri 6 ĩkorwo ĩgĩcokia, ĩreducewo ĩkorwo ĩ mĩeri 4. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, ciũria nyingĩ mũno, nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ gũka nĩ gũgũcokeria, nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩa maũndũ macio, kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩke ũguo. Nĩgetha tũke harĩ ũtũtarĩri maũndũ macio rĩ, ST bwana Wainaina, rĩrĩa rĩothe twaria ũhoro wĩgiĩ finance bill, tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩũngania magoti basically, no nĩ harĩ kaũndũ gaturaga andũ aingĩ mũno, na mũno makĩria arĩa mandĩkĩtwo mawĩra kana arĩa marĩ mwena wa formal sector, tondũ andũ ta mirioni matakinyĩte biũ mirioni 4 nĩo makoragwo magũmĩirwo nĩ mũrigo ũrĩa mũnene mũno wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ. Na kaũndũ karĩa kahĩngĩcaga nĩ gũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ handũ ha thirikari gũkorwo ĩgĩthiĩ mwena wa kuongerera magoti rĩ, yagaga gwĩkĩrĩra nĩkĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ kwaramia neti, nĩgetha andũ aingĩ makĩria makorwo makĩrĩha magoti, nĩgetha tũnyihĩrie andũ aya marĩ mũno formal sector kana arĩa andũ a kwandĩkwo mawĩra, na ningĩ ta rĩu finance bill ĩno ĩtigage kũhinyĩrĩria mũingĩ bũrũri-inĩ? O nĩ ngatho mũno, Mũcoki. Nyambe ngeithie eroreri a Inoro TV arĩa othe marĩ. Nyanjĩrĩirie na gwitũ Nyandarua County, Kipipiri sub county, Gĩthioro ward, na gĩcagi gĩa gwitũ Rĩrĩcua. Na harĩ mũthuri wa Nyahururu ũkũnjĩrĩte ndarega kũmũgeithia ndathiĩ Nyahururu ndikanyua cai, taguo baba mũcini ndakũgeithia. Kĩũria kĩu nĩ kĩega. One thing tũmenye, kuma rĩrĩa ũhoro wa magoti wanjĩrĩirie, rĩrĩa kwagĩire na ũhoro wa thirikari, ĩ rĩrĩa andũ maugire metĩkĩrire matingĩhota kwĩyatha, madelegate ũhoro ũcio kwĩ an institution, tondũ hau nĩho magoti manjĩrĩirie. Gũtirĩ mũndũ wendete kũrĩha igoti, ĩyo nĩ human nature. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ marege kũigua kũrĩha igoti rĩ, igoti rĩnyihagia mbeca iria ũgũtigwo nacio. Either wĩ mũndũ wa biacara, baita yaku nĩ nyihagio nĩ igoti, no ngorwo nĩ mũndũ wandĩkĩtwo, take home pay nĩ nyihagio nĩ igoti. Na nĩkĩo andũ matendete ũhoro wa igoti, tondũ rĩranyihia your cash flow. No tũkoragwo tũkĩririkana atĩ thirikari ndĩngĩranigwo hatarĩ magoti. Koguo na nĩkĩo kwĩragwo harĩ maũndũ merĩ ũtangĩrica wĩ gũciarwo: ndũngĩrica gũgakua, na ndũngĩrica igoti. Koguo no rĩu andũ magakĩyũria the reasonableness ya igoti ĩyo. That could be the debate. Ndarora finance bill ya mwaka ũyũ rĩ, thirikari ĩna mĩoroto 3. Wa mbere, thirikari ĩna muoroto wa kũngania mbeca birioni 200, I think 240, kũgeria kũ breach deficit. Koguo thirikari nĩ ĩrenda kĩgĩna kĩayo kĩongerereke. Wa kerĩ, thirikari nĩ ĩrenda kũ widen the tax bracket nĩgetha address concern ĩyo woiga atĩ andũ arĩa me formal employment, andũ kĩndũ 3.2 million, nĩ makoragwo makuĩte a disproportionate burden ya kũbandi budget ya bũrũri. Na gĩtũmi nĩ kĩ? That is the easiest tax to collect, tondũ pay as you earn, the cost ya kũngania mbeca icio tu KRA rĩ, it is almost zero, tondũ the burden ya kũrĩha mbeca icio mweri 9, it is on the employer. So it is the easiest tax to collect. Na rĩu KRA You go for the easiest things, so and cost effective. Koguo rĩ, finance bill ĩno rĩ, nĩ ĩrenda kũ widen the tax bracket, na nĩkĩo andũ a biacara ũkũigua magĩteta atĩ nĩkĩ mwa target thimũ, nĩkĩ mũrenda gũ target credit card, nĩkĩ mwenda gũthiĩ cryptocurrency. Indo icio nĩ thirikari yararamie neti ĩno ĩnyite thamaki nyingĩ, tondũ currently ti thamaki ciothe ikoragwo ikĩnyitwo ũhoro wa kũrĩha igoti. Nayo ĩyo ĩngĩ ya mũico, thirikari nĩ ĩrenda gwĩka atĩ gũciru loopholes, na nĩkĩo kwĩna amendment nyingĩ mũno cia watho. Andũ arĩa tũrũmagĩrĩra ũhoro wa ũrĩa kũrathiĩ magoti-inĩ, kwanja maũndũ ma biacara, na bwana nĩ Ndung'u. Nĩ Ndung'u. No a confirm KRA nĩ ĩkoretwo ĩkĩruci macira mũno igoti-inĩ. Na rĩu finance bill ĩratũmĩrwo o haha nĩho haratũmire tũruci kesi. We amend the law, the Tax Procedure Act. Koguo finance bill nĩ ĩrageria gũ tighten kĩrĩa watho nĩgetha KRA ĩkorwo ĩ more effective. Koguo finance bill tũkĩmĩrora, tũrore those objectives ithatũ: kũngania igoti makĩria, widen the tax bracket, na gũ seal loopholes cia tax evasion. Na kwa mũhano, no wĩyũrie, thimũ rĩrĩa kwanjĩrĩirie ũhoro wa M-Pesa rĩ, oro ũguo rĩ, M-Pesa gũtiarĩ na taxes, no rĩrĩa rĩu yatuĩkire so popular rĩ, thirikari ĩkĩona hĩ haha no hote kũnyitĩra andũ aingĩ. Na onawe korwo no we thirikari rĩ, ũngĩthiĩ harĩa ũkũhota kũnyita andũ aingĩ. Koguo rĩ, regulation hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩ behind innovation. Koguo no rĩu tũrĩ andũ a biacara rĩ, tũkiugaga thirikari rĩ, nĩkĩ yendete kũrĩma kũgetha mũgũnda ĩtahandĩte? Tondũ thirikari ndĩsupportaga innovators. Ta rĩu andũ arĩa me fintech na kĩ na kĩ, no mwanjĩrĩria gũcetwo wega mwaiguĩka hĩ na tũmũndũ tũtũ Gen Z rĩ, tũtũ twĩ mitandaoni rĩ, TikTok rĩ, nĩ tũrathondeka mbeca, thirikari ĩgoka na kĩgoti kĩnene pa. Rĩu korwo thirikari ningĩ ingĩ advise thirikari, facilitate innovation yakĩgĩa mĩri biũ rĩ, hĩndĩ ĩyo kai mũtaxi mbeca reasonable. No mũtingĩtuĩka atĩ mũtira facilitate andũ a nginya startups, no manjĩrĩria kũgĩa mĩri mũgateng'era kũmagũtha na kĩbũi, biacara igathũka. Ũguo he kaũndũ wa gweta atĩ thirikari nĩ ĩrakĩbatara magoti nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩra biacara itiganĩte, na gũtikĩrĩ mũndũ wendete kũrĩha igoti. No nĩ ngũririkana President Uhuru Kenyatta akiuga atĩ o mũthenya we lose 2 billion shillings o mũthenya. Icio harĩ mwaka ngwĩciona nĩ mbeca nyingĩ gũkĩra budget itũ ya bũrũri. Thirikari nĩ kĩ ĩngĩka nĩgetha ĩgerie kũgacĩrithia goodwill yayo harĩ kuonia mũrĩhi wa igoti atĩrĩrĩ, mbeca cianyu rĩ, tũracihũthĩra ta ũrĩa twamwĩrĩire, na gũtirĩ na ũitangi kana ungumania harĩ magoti maya tũrongania? Na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na kĩu nĩkĩo na ndiũĩ na gĩkũyũ tũngiuga atĩa, kau nĩko gatũrũ ka ũhoro, tondũ ungumania kweri wĩkuo na njĩra nene, na mbeca ũguo nĩguo ciũraga. Na kwĩragwo mũndũ ũterutaga na history rĩ, ndakũraga, na you can't get better. Nĩ tuonire goodwill ĩrĩa President Kibaki arĩ nayo oya wathani oro ũguo, na andũ ndakĩgĩa na clarion call, kulipa ushuru, tulipe ushuru tujitegemee. Na hĩndĩ ya Kibaki nĩ gwakinyire handũ atĩ 95% of the budget yabandagwo from our own taxes. It has never happened like that. Koguo President Kibaki nĩ akinyĩte handũ we are almost having a balanced budget. Na Kibaki andũ mamũsupportire ũguo na kĩo kĩnene ũguo nĩkĩ? Because he was leading by example. No mũtinde mũkĩina ndeto nyingĩ na kĩ na mũcoki, kwĩragwo man can see, man can do. Andũ maroraga. Andũ arĩa maramatongoria mareka atĩa? Angĩkorwo andũ arĩa maratũtongoria, they are extravagant na nĩ mareka maũndũ atĩ ta rĩu mũcoki no menye nĩ tũtindaga tũgĩkĩrwo na I agree, wajinga walisha Kenya kitambo, atĩ surely nĩ ũronekana ũkĩruta mbeca kanitha ma millions, no nĩ ũĩkaine ndũrĩ legitimate business wĩkaga, atĩ ũraruta mbeca nyingĩ nginya ona gũkĩra Safaricom Foundation, no gũtirĩ tondũ ũngĩchallengewo nĩ Kenya. Na niĩ no challenge wanasiasa acio, politician aya mena lifestyle, mũndũ ena chopa cigana ũna na mekĩraga thaa ya mirioni 4, matũhe tax returns ciao. Tuone. Tuone if they are honest, if they are not thieves. Nĩ tũmutu wa corruption. Corruption nĩ wĩici. Koguo politicians acio, angĩkorwo mũtirĩ aici, ĩkĩrai ngathĩti-inĩ tax returns cianyu cia last year, tuone ongorwo nĩ president arĩhire igoti rĩigana atĩa, nĩgetha angĩkorwo tũtingĩrirĩti donation ciaku na igoti rĩrĩa ũrĩhaga rĩ, ũrakĩ expect niĩ ndĩhe igoti nĩkĩ wa mwega ta wa mũũru? Koguo ũhoro wa kũhũrana na corruption bũrũri-inĩ ũyũ na nginya kambuni-inĩ, nginya ona mĩciĩ-inĩ, nĩ leadership by example. Ona tũtikũnindi watho. Mũthuri ndangĩra ciana anake ake matige kũnyua njohi na ndawa angĩkorwo we ainũkaga agĩkurumaga. Ena mũciba guoko. Is leadership by example. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa hũthũ. Na rĩu Kenyans tũngĩona atĩ politicians, they are prudent, rĩu magĩtwĩra tũtaiteni mĩthiorio na ithuĩ nĩ tũgũtaiteni. But now there is a disconnect between ũrĩa tũrathaithwo twĩke na lifestyle yao. Koguo that gap is so huge, na nĩkĩo ũraigua andũ magĩteta. Ti atĩ Kenyans tũtingĩenda kũrĩha magoti, aca. That public trust, actually tũmĩtaga trust deficit, nĩyo ĩratũma andũ manegene. Kenyans are good people, we are patriotic, we love our country, but we don't have role models in those public offices. Asante sana, thank you muno. Nĩ ndĩraitwo gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo gũkũ studio, no kwa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ tũgũkũmenyithia tũgũikara tũgĩgũtwara kũrĩa matũra-inĩ, tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu, Charles Gĩkunga wa Kariũki, atũmenyithie uge wa mũingĩ wa kaunti ya Kiambu, aikari onjoria, igũrũ rĩgiĩ mawoni marĩa marathiĩ na mbere na kũheanwo igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Tũcoke ningĩ tũcokererie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Twĩna mwonjoria gũkũ studio, nake atũmenyithie ũhoro wĩgiĩ magoti na rĩera rĩa wonjoria rĩikaire atĩa. Gĩkunga Charles. Nĩ ngatho. Ta nderetio mũrĩ nayo nĩguo atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa gũkorwo a Kenya makĩheana mawoni mao megiĩ watho wa kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ wa 2005 2006. No kũringana na pirika pirika zetu haha na harĩa nĩ atĩ Akenya aingĩ matinakorwo mathoma mbiru ĩyo, ona matithomete watho ũcio, na koguo maũndũ maingĩ nĩ gũtaũrĩrwo marataũrĩrwo no matirĩ maramaingĩra wega. Ũmũthĩ tũkanyitana na mũhũri biacara oro ũndũ ũmwe na mũigithia gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, tũkĩgeria atũthathaũrĩre ũhoro wĩgiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna. Nyambe na gũkũria, we nĩ ũthomete watho ũyũ, nĩ ũraũhĩtũkĩire na nĩ ũramenya maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ? Akenya arĩa nĩ Wanjikũ ũira wa ma matiũĩ kĩrĩa kĩrahĩtũkio mũthenya gĩgũthiĩ kĩhĩtũkio kana gĩtwarwo thĩinĩ wa bunge mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ matimĩthomete na matimenyete ũrĩa ĩkĩtwo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno. Reke njuge nyanjie na ũndũ wa irio cia ng'ombe. Irio cia ng'ombe, nĩ mũĩ wa Kenya atĩ ciothe andũ aingĩ mũno a gĩikaro gĩkĩ gitũ gĩa Central tũrĩ arĩmi, na indo nyingĩ ta material cia irio cia ng'ombe itithondekagwo gũkũ locally, nĩ gũtũma twĩtagia kuma mabũrũri ma nja. Nĩ kuga atĩa? Atĩ tondũ nĩ ciekĩrwo tax, rĩu the cost ya indo icio gũkinya gũkũ na gũthondeka irio cia ng'ombe, tax ĩyo nĩ yambatĩra. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa thimũ, ũhũthĩri wa thimũ. Gũtirĩ mũndũ ũtahũthagĩra thimũ. Thimũ ĩna maũndũ merĩ. Thimũ iria ciothe ta iria ithuĩ tũhũthagĩra nĩ smartphones, ciuma mabũrũri ma nja. Rĩu icio nĩ ciekĩrwo tax. Koguo thimũ icio Mũkenya wa kawaida ndahotaga kũgũra. Nayo transaction cost nĩ ndĩraigua atĩ onayo it is nĩ kuongererwo. That means ona Mũkenya wa kawaida ndarĩhotaga gwĩka transaction ona mbeca nyinyi. Rĩu rĩ, nĩ kuga rĩu tũgũcoka ta kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo barter trade, kũruta wĩra wa wĩra wa cash. Na ithuĩ ta rĩu andũ ahũri a biacara arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa wĩra wa transaction nene, nĩ tũgũkorwo twĩ affected mũno na maũndũ macio ma cost. Ya gatatũ na hihi na ya mũico nĩ maũndũ macio hihi tũiguĩte ta maũndũ ma mĩtumba. Andũ aingĩ, ũira wa ma, ũra tũkĩenda kũ empower Kenyans to buy Kenyans, andũ aingĩ nguo nyingĩ mũno ciumaga nja. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩongerera tax rĩ, ona andũ aitũ na makĩhũthagĩra nguo cia mĩtumba rĩ, nĩ hegũkorwo na thĩna tondũ nguo icio rĩu itigũrĩkaga. Na ndauga ũguo ndinauga atĩ tũtika build Kenya. Reke tũ build indo cia Kenya, no reke maũndũ mamwe mekagwo in a very very sober manner. Tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hihi watho ũyũ wa kĩgĩna waya gũkorwo ũkĩte rĩu gũthuma karia karĩa gatigaru harĩ mũkenya wa kawaida na akarĩhio igoti handũ harĩa hihi atarĩ akorwo hakĩmũkinyĩra hĩndĩ ĩngĩ, akahinyĩrĩrĩka makĩria handũ ha kũgũithĩrio thogora wa mũtũrĩre? Ambunge aitũ rĩngĩ, ambunge aitũ, ndamũhoya na gĩtĩo, rekei mũthiĩ mũhĩtũkie ina finance bill ĩyo na kũmĩthũrima kerĩ. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho, Gĩkunga wa Kariũki, nĩ tondũ wa gũtũhe woni ũcio na harĩ mamwe marĩa makorwo makĩgwetwo kuma mwena ũcio wa Kiambu nĩ ciĩgiĩ ũhũthĩri wa thimũ na igoti rĩrĩa rĩkĩrongoreirie kuongererwo rĩa gĩkĩro kĩa 25%. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwena ũyũ wakwa ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo John Kariũki, ũrĩa nĩ mwonjoria wa thimũ gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ egũgĩkorwo agĩtũteithĩrĩria gũthathaũra makĩria ũrĩa marona ta igoti rĩrĩ rĩngĩmahutia na kana hihi nĩ kũgũithĩrio maragũithĩrio mũrigo ta ũrĩa tũrakĩiguire CS wa kana CS Mbadi agĩgĩkorwo agĩtarĩria. Karibu sana thĩinĩ wa studio citũ, na no nyende hihi ũkorwo ona tuthiĩte ona mbere ya tuthiĩte mũno ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ biacara yaku ya thimũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩka ica-inĩ ikuhĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ngeithia mwĩroreri wa Inooro TV na eroreri othe harĩa marĩ na andũ a gwitũ kũrĩa gĩnyumĩte, kũrĩa Mũrang'a, kũndũ gwĩtagwo Gĩturo, aciari akwa na bamĩrĩ yakwa othe na aruti akwa wĩra, ndamageithia mũno. Njoke njokie ngatho nĩ kũhe kamweke gaka tũke tweranĩrie, tũteithanie. Nĩ gũteithania tũrateithania tũkĩmenyaga marĩa me mbere itũ. Biacara-inĩ ĩrĩa tũkoretwo nayo, tondũ magoti tũrorereirio thimũ-inĩ, kau nĩko kaũndũ karĩa kara circulate mũno, ĩyo 25% increment kuma he 10%. Twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, marongereirwo kĩ? Excise duty. Excise duty ĩtũmagĩra kũ kana nĩkĩ? Excise duty ĩno rĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ magoti marĩa mongagĩrĩrwo kũrĩ machanjagwo gwĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrongorereirio nĩ thirikari, either kuma kwĩ manufacturer kana kuma kũ import kuma mabũrũri ma nanja kana harĩa wenderio-inĩ. Ĩyo nĩyo excise duty. Na kwĩ indo iria cichanjagwo tax ĩyo, tondũ gũkĩrĩ tax kadhaa. Kwĩ excise duty, nĩ kũrĩ VAT, value added tax, nĩ kũrĩ importation duty. Icio ciothe tũngĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ thimũ? Tondũ nĩcio ngĩndiraga nacio. Nĩkĩ thimũ? Tondũ kĩndũ gĩgĩkĩrwo levy ĩyo ya excise duty rĩ, thirikari kwĩ maũndũ marĩa ĩkoragwo ĩkĩgirĩrĩria, tondũ maũndũ mamwe rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩkĩgirĩrĩria maũndũ na ta ma public health, ĩ maũndũ marĩa makũrehe ũndũ ũgima wa mwĩrĩ kana kũ discourage maũndũ ma social. Na kũcio mangĩ rĩ, nĩ gũkava okorwo nĩ ta igoti rĩrĩa rĩtaxagwo betũrũ, maintenance ya marĩa matũrigicĩirie. Thimũ rĩ, harĩa tũkinyĩte thaa ici, thimũ ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo excise duty, tondũ thimũ thaa ici ĩkoretwo ĩhana part ya mũtũrĩre witũ. Nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmagĩrwo nĩ kila mtu. Either Ĩingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa indo iria twaigaga nĩ basic needs. Thimũ ingĩrĩte harĩa ha basic needs, tondũ ona kwĩna andũ maracitũmĩra gũthũkũma, kwĩna andũ maracitũmĩra gũkinyia riboti harĩa hangĩ. So rĩrĩa thimũ yongererwo magoti macio rĩ, twarora ha twĩ ta bũrũri? For one, kwĩ andũ arĩa matũmagĩra thimũ ĩyo gũthũkũma, na nĩ mũno mũno nĩ yuthi. Mũyuthi ũyũ nĩ akahota kũgũra thimũ ya goro, thimũ yongererwo bei ĩyo rĩ? Tondũ kwĩkorwo heane na heane mũhiano, rĩrĩa yongererwo 25% nĩ kuga atĩa? Kwĩkorwo thimũ ĩmwe ĩraumaga 10,000, ĩkuongererwo yũke 12,500. Mũndũ ũrĩa ũratũmĩra thimũ rĩ, nĩ ekũhota gũthiĩ kũgũra? We nĩkĩ ongerera mũhuko-inĩ wake nĩguo ahote kũgũra thimũ ĩrĩa? Koguo rĩ, nĩkĩ tũkuongerera? Tũkuongerera ũkora, tondũ mũndũ ũrĩa ũrekaga content rĩ, nĩ aremwo nĩ kũgũra thimũ ĩyo, na yuthi nyingĩ nĩyo ĩreka content. Content ĩyo, thimũ ĩrĩa kĩrĩa aratũmĩra content gwĩka nakĩo rĩ, nĩ thimũ. Nĩkĩongererwo tax. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩrĩa arathiĩ gũthũkũma harĩa content-inĩ rĩ, bado no gĩakinyĩrwo. Tũkeũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũrorete nako? Hena indo, hena magoti mangĩ. Thimũ ĩrĩa thimũ nĩguo ĩnginyĩre niĩ, he magoti marĩa ĩkoragwo ĩtaxĩtwo, tondũ ĩkoragwo ĩtaxĩtwo ta about 55%, 55% nĩguo niĩ ndĩmĩgũre, nĩguo ĩnginyĩre guoko-inĩ gwakwa. 55% rĩ, tondũ harĩ 16% VAT, value added tax. Koguo rĩ, ngĩmĩgũra rĩ, nĩ ndarĩhĩra 16% VAT. Ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩ 10% excise duty. Ĩyo excise duty ĩyo rĩ, nĩyo yarutwo 10%, yatwarwo 25%. That is yongererwo ina increment of 15%. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo 25% of import duty. Import duty o thimũ-inĩ o ĩrĩa ĩmwe, twĩna 2.5% ya import declaration fee, atĩ thimũ ĩyo yoka rĩrĩa wamĩgũra, bei ĩrĩa ũkũmĩendia no nginya ũrĩhĩre 2.5%. Na nĩ harĩ ĩngĩ 2% of railway development levy. Na rĩu nginya thimũ nĩtwarĩhĩra reri, nĩtwarĩhĩra levy ya reri, nĩtwarĩhĩra thimũ levy ya reri. So ĩyo yote ũngĩmĩrora rĩ, yũkaga about 55.5% he thimũ. Twacoka nĩtuongererwo, nĩtwerwo tũkuongerera excise duty. Ĩyo nĩ yongerereka rĩu, yathiĩ about 20, from 10% to 25%. Bũrũri ũyũ twarora nako? Is it worth kuongerera magoti maya, kana thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũka yaranĩrie na stakeholders, yaranĩrie na stakeholders nĩguo tũrie atĩrĩrĩ, tuongerera igoti rĩrĩ rĩ, tweheria kĩna na kĩna na kĩna? No ti tuongererwo igoti tũterĩtwo consequences ya maũndũ marĩa megũtũkora after thimũ ĩyo yongererwo igoti, nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, mwananchi ũrĩa wa kawaida rĩ, nĩ ekũhota kũgũra thimũ ĩyo? Mwana mũyuthi ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi rĩ, nĩ ekũhota gũcokanĩrĩria mbia ciake agũre gathimũ, at least ahote gwĩka content creation? Tondũ thirikari nĩ yakĩregire kũhe ayuthi mawĩra. So it's a humble request to our government, ona ĩgĩkĩraga igoti rĩu ĩkĩendaga mbia, ĩrore mwananchi na ĩrore mũyuthi na ĩrore kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuongerera, tondũ o ta ũrĩa tũĩ, excise duty, indo iria cia ikeno nĩ ta njohi, nĩ ta betũrũ, maũndũ maya ma ikeno. Thimũ ti indo cia ikeno, it's a basic need harĩa tũrĩ ũmũthĩ. Yes. Ngwĩciria korwo Mercy no akorwo agĩtwĩtĩkĩria, no nyende tũkorwo kana harĩ kaũndũ Karis akorwo akĩarĩrĩria, na nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa mekĩrĩirwo thimũ-inĩ, na nĩ tũrakorirwo tũkĩigua CS Mbadi agĩtarĩria igoti rĩrĩ rĩgũkorwo rĩkĩnyiha kuma gĩcunjĩ kĩu wakorwo ũkĩgweta kĩa 55%. Na no nyende hihi, ndiũĩ kana Mercy no kũhoteke, tũkorwo tũgĩthiĩ tũkorwo tũgĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo ST, nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria, nĩgetha tũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ igoti rĩu Karis akorwo agĩtũtarĩria, na irĩ nĩ kũnyiha rĩ kũnyiha kana nĩ kuongerereka rĩ kuongerereka, bwana ST? Oh, ngwĩciria CS Mbadi na nĩ fellow accountant, kwanja etagwo, he's a fellow CPA. Nĩ ndĩramũthikĩrĩirie. Na ngĩcokia anja ĩyo na njĩra nguhĩ, macio nĩ maheni, tondũ ona aria in the year nĩ atwĩrĩte na mũndũ ũrĩa ũmũappointĩte agĩkĩra mũkonde atĩ pay as you earn nĩ kweherio kũrĩ mũndũ wothe wanaga 30,000 and below. Is it in the finance bill? The answer is no. Rĩu angĩkorwo harĩa mbere nĩ aragũire kĩgeranio gĩa kwaria the truth, ĩkandirikania ũrĩa an American president, ndiũĩ kana nĩ Bush, harĩa American president waugire ndekuongerera magoti, orio nĩ ũkuongerera magoti, what is your tax policy, akiuga read my lips. Koguo nani ndathoma iromo cia Mbadi ndĩrona mũndũ wa maheni. Na angĩkorwo igoti rĩrĩ nĩ rĩongererwo na gĩcunjĩ kĩa 25 rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kana igoti rĩrĩ Karis arakorwo akĩarĩrĩria rĩ, rĩtarĩtwo haha kana rĩrĩ handũ hangĩ? Gũtirĩ magoti macio mothe makoniĩ thimũ rĩ, macio mangĩ agweta ma railway development levy, ona ni ndirakiũĩ thimũ nĩ tũrĩhagĩra reri, anga thimũ nĩ nditũ mũno, thimũ kaĩ ciũkaga na reri kana ithuĩ itiũkaga na ndege, na tũindo tũu tũngĩagweta icio, they are still intact. Koguo nĩ excise duty ĩyo ĩrauma kĩrĩa 10% ĩkinye 25, no icio ingĩ VAT na kĩ, they are still intact. Yeah. Okay. Ngũgĩciria nĩ twakorwo tũgĩtheria hau, tondũ nĩ kĩũria ndona gĩkĩũrio mũno, tondũ nĩ ũndũ ũrakĩhutia andũ aingĩ na ũgatũma andũ aingĩ magĩtigwo na meciria maingĩ mũno, makĩria mũno tũkĩririkana ihinda-inĩ rĩrĩ thimũ ĩhanĩte tarĩyo kĩndũ gĩothe mũtũrĩre-inĩ wa Akenya. Na nĩ kĩũria ngakĩhoka arĩa makorwo makĩũria kĩũria kĩu arĩ hamwe na Karis nĩ magĩkorwo magĩcokerio. Na Karis, no nyende ũtũtarĩrie, mũrĩ ta ahũri a biacara rĩ, rĩrĩa muona magoti maya makĩongererwo na njĩra ĩrĩa ĩrongererwo, magoti marĩa marathiĩ na mbere, kana magoti tukirora mwaka ũyũ wahota kũritũha na makĩria kũringana na ũguo ST aragĩtũtarĩria, mũrona inyuĩ ta ahũri biacara mũgũtigwo ha? Maũndũ maya mothe rĩ, nĩ mekũmũhutia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ megũtũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ for one, niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara, rĩrĩa ndongererwo igoti, no nyende kwamba kwĩyũria atĩrĩrĩ, igoti rĩrĩ rĩ rĩrĩ rĩrĩ CS araugire rĩrongererwo 25%, tondũ he handũ arakinyia arauga atĩrĩrĩ, rĩtikuongererwo direct he mũgũri wa thimũ, he mwendia wa thimũ, rĩkuongererwo he mũhũthĩri wa thimũ. Thimũ atĩ activation, atĩ thimũ wamĩgũra rĩrĩa wamĩkĩra sim card nĩguo ũgũchanjwo 25%. Kĩũria nĩ gĩkĩ, he handũ hataratherereka wega, 25% yongererwo nĩ mwendia wa thimũ ũkũrĩha ĩ, kana nĩ mũhũthĩri wa thimũ ũrarĩha? No warehire thimũ gũkũ, nĩ niĩ mwendia, that means nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩra igoti, tondũ igoti rĩthiaga na process. Ndagũra kĩndũ gĩkĩ ciringi 10, ngarĩhĩra 16%, koguo rĩ ngũmĩongerera he mũgũri wakwa, cigathiĩ cikũrũkĩte ũguo. No rĩrĩa wagĩũta atĩ ti niĩ direct seller ĩkũhutia igoti, igoti rĩu rĩkũhutia at the activation mũhũthĩri, so nĩ ta gũkinyĩra nginya ũrĩa ũcio mũgũri hau hau tũtirĩ tũrathererwo, tondũ njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, reke njuge magoti maya, thirikari ndĩroka no theri gũtarĩria atĩ magoti maya megũtũhutia na njĩra ĩrĩa kana ĩrĩa ĩngĩ. Otoguo twerwo harĩa, maya mangĩ magoti maya mangĩ rĩ matirehera. Mbadi nĩ CS nĩ aragetie kuga nĩ mothe nĩ marehera atĩ cost standard irĩhio 25%, but niĩ ona ningĩũria rĩ, ona rĩrĩa ngũrehe stock gũkũ rĩ, ngĩrĩhagĩra poti ndĩkĩrĩhio 16%, ndagĩcoka nderwo atĩ ndikũrĩhĩra VAT, mũgũri wakwa no ũkarĩha 25%. If that will happen, thirikari nĩ mbia ĩrenda ĩcoke nje ndikũrĩha magoti maya mangĩ atĩ ngarĩhĩrwo rĩrĩa thimũ ngamĩendia, hau tũtirĩ tũrathererwo, tũkona hau he handũ tũrekĩrwo kibumba macho. Yes. Aha. Ndageria gwĩciria ũhoro wĩgiĩ thimũ njerũ, tondũ ici nĩ thimũ njerũ tũrarĩrĩria ũhoro wacio, na maita maingĩ nĩ gũkoragwo na thĩna mũnene. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ hegũkinya handũ tũrĩ ta Akenya tũtuĩke atĩ rĩu twacoka kũgũraga thimũ cia second hand? Hau ha kũgũra thimũ cia second hand rĩ, nĩ tũgũcoka hau na andũ gũkĩria thimũ iria cia tene, na kĩrĩa gĩgũcoka nyingĩ kĩritũhe rĩ, andũ nĩ mekũgĩa na Ũhinya kũringana na maica ũrĩa mambatĩrĩte rĩ, thimũ nĩ cikwaga thoko njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ rĩrĩa thimũ yongererwo mũndũ arĩikaraga haha nĩ mũtu ngũgũra ĩ kana nĩ thimũ. Koguo rĩu mũndũ nĩarĩkaga haha ũgeka ithabu kĩrĩa ũngĩamba kũhe priority mbere. So kĩrĩa kĩrĩkaga mũndũ enda kũgũra thimũ nĩ gũkorwo na ũici mũingĩ mũno wa thimũ. Tondũ rĩngĩ mũndũ ndarahota kũgũra rĩ, akona njĩra ĩrĩa angĩka rĩ, no aire thimũ. Handũ ha gũthiĩ kũgũra thimũ njerũ rĩ, aiye. Nona ĩyo ĩgũkorwo ĩ risk nginya kwĩ mũhũthĩri wa thimũ, tondũ ũngĩtũmĩra thimũ ya second hand ũtoĩ kũrĩa yumĩte, no ũkorwo yumanĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ĩgũtware handũ ũtangĩenda. So kĩrĩa gĩgwĩka thimũ nĩ ikwaga thoko thimũ njerũ, tondũ mũtũrĩre nĩ ũkũritũha, na andũ rĩ mekũgeria gũtũmĩra thimũ iria cia tene. No rĩu naigua rĩu he thĩna hangĩ haratuĩkire atĩ thimũ cigũtũmĩka cia type C. Thimũ cia tene ciarĩ cia type C, ciarĩ cia gachanja karĩa kanini na USB ya kawaida. So nĩ tũkũritũhĩrwo nĩ mĩhũthĩrĩre ya thimũ. So kĩrĩa gĩgwĩka mũndũ wĩna thimũ igĩrĩ rĩu arĩkoragwo na ĩmwe. Kwĩna mũndũ andũ arĩa me thimũ ĩmwe kana thimũ igĩrĩ, acio a thimũ igĩrĩ ithatũ rĩ matigũkĩenderia aya angĩ. Aha, ũguo nĩguo maũndũ maikaire tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra ndereti ya watho wa kĩgĩna, na tũrĩa ũrakĩigua no makaya makĩrĩ kuona andũ gũkorwo matukanĩirwo ũndũ ũrĩa na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũkĩigua ona ataramu makiuga a Kenya matirĩ marataũkĩrwo mũno na kana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kĩrĩa kĩrĩ ndereti kana nĩ kĩrĩa kĩrĩ ndereti-inĩ ĩyo ya watho. Nĩ tũgũcokereria na mũcoki thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini. Maridadi Motors Sacco nĩ tũrakũngũĩra rũgendo rwa makĩria ma mĩaka 8 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũteithĩrĩria andũ kwĩgwatĩra ngari kũhetũkĩra gũsave na Sacco hatarĩ ma pressure kana stress. Tũkahũthia rũgendo rwaku rwa kwĩgwatĩra ngari na njĩra nene biũ na njĩra ya gũkwehereria mũrigo na mathirĩ manene. Ũmũthĩ Maridadi Motors Sacco nĩ makĩria ma Sacco, ĩno nĩ community. Rĩu tũrakũngũĩra magana na magana ma amemba a Maridadi Motors Sacco na rũgendo no rũrathiĩ na mbere. Tiga gũtigwo na thutha, ingĩra gũkũ Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wanjĩrĩrie gũsavĩra ngari ya kĩroto gĩaku. Tũcerere Ridgeways Kiambu Road kũrigania na Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũrĩ 0709 888 333. Njĩtagwo Sami K. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa tũringĩre kĩama rũtuĩke skiza code thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku hihinye star 811 star 344 hash. No ũririkane atĩ Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kũremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Rĩngĩ metĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko, no wonjia ũkorwo wĩ mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ, tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Ria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ. Ndereti ĩno ya thimũ kĩrĩa kĩratũma na njĩra ĩngĩ tũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria, wa mbere nĩ thĩinĩ wa finance bill kana watho ũyũ wa kĩgĩna toguo tũkorirwo tũgĩtarĩria. Wa kerĩ, ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrĩ harĩ mabũrũri marĩa matongoretie harĩ ũhũthĩri wa thimũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya ũhũthĩri wa internet ya kũhũthĩra thimũ. Koguo na gĩcunjĩ kĩnene gũtirĩ mũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũtahutĩtio nĩ ndeto ĩno. Na bwana Ndung'u, nĩ ũrĩa mwonjoria Karis kana Kariũki arĩrĩria mwena ũrĩa AC nĩ akorwo agĩtarĩria, na harĩ mathabu ũkwendaga gũtwĩkĩra ma thimũ rĩu na mbeca baribari, mũndũ agũra thimũ na thogora mũthia ũkinyaga mbeca cigana? Thank you. Ũhoro ũyũ wa thimũ kana ũhoro wa thirikari rĩ, thirikari ĩtuĩte andũ a Kenya nĩ andũ akĩgu mũno, na nĩkĩo andũ mathire thukuru. Na ndĩrenda kuoya example ĩrĩa yaheanwo nĩ Kariũki harĩa, atĩ thimũ ya ciringi 10,000 akĩmĩgũra kuma tuge mĩgũra China kana agũra o kũrĩa agũra, ongorwo nĩ Dubai kana kũrĩa agũra, nĩ yakinya harĩa amĩgũra 10,000. Amĩgũra 10,000 rĩ, harĩa poti magoti mau aragweta moka 55%, 2%, 2.5 rĩ, yoka 55% rĩ, ĩroka ciringi 5,500. Icio ti ciake, icio nĩ cia thirikari, no yoywo nĩ rũhonge rũmwe rwa thirikari rwĩ harĩa poti, no ĩrenda gũtuĩo ti thirikari. Koguo thimũ ĩyo rĩ, amĩgũra 15,500, no thimũ ĩyo cost yayo yuma ngiri ikũmi. No menye thimũ ĩno ĩrĩ o harĩa poti-inĩ, ndarĩ aramĩrehe. Ndarĩ aramĩrehe gwake. Rĩu thikĩrĩria harĩa ũhoro rĩ, amĩrehe gwake thito rĩ, yakinya na ciringi 15,500, no ndatarĩte cost kwanja ya kuma kũrĩa kinya nduka-inĩ yake. Ĩyo wambe ũhinge maitho na ndirenda kũmĩarĩrĩria. Yoka yakinya hau rĩ, Kariũki oige atĩrĩrĩ, reke rĩu njĩkĩre markup yakwa, na ndagekĩre mbeca nyingĩ ya 20%. 20% ya 15,500 rĩ, ĩroka ciringi 3,100, nĩgetha ahote kwendia thimũ ĩrĩkũ. Koguo thimũ ĩno ya 10,000 agũrire rĩ, agĩrĩirwo nĩ endie 18,600, no agĩrĩirwo nĩ amĩgũrire 15,500, no thirikari ĩna 5,500 ĩkĩrire mo mondo. Tuoka hau ĩgacoka rĩu ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ harĩa 10% ĩrĩa nĩ yongerera another 15% yũke 25, atĩ na waziri aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũ consolidate. A consolidate rĩ, ũhũre 55 nao 25% ya 15,500 igoka 3,875. Thimũ ya 10,000 rĩ, ĩkĩenderio consumer ũrĩa ũcio areta consumer ũcio aroiga ndaramenya ũrĩa ũrarĩha rĩ, nĩ ĩgũka 22,475. In summary, thirikari ĩkarĩa 9,375, Kariũki akĩrĩa 3,100, na thirikari ndĩrĩ biacara-inĩ. Na Kariũki rĩ, no othire etha mũgũri kũrĩa, Ah, exactly. abangini na mũgũri amĩrehe, thirikari gũtirĩ ũndũ ĩkĩte. Gũtirĩ ũndũ ĩkĩte. Kwerwo hau. No rĩu ĩrerwo atĩrĩrĩ, marĩa ma poti mau nĩ no honge rwa thirikari yamba yekĩra 5,500 mondo, acoke rĩu ningĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, ici 3,875 rĩ, we tuwe ũrarĩha, nengera Wanjikũ ũrĩa ũrenderia thimũ anengere 3,800. Na tondũ hatirĩ handũ thirikari marĩonanĩra na Wanjikũ ũyũ ũgũrire thimũ rĩ, Kariũki nowe ũkũgũra thimũ, nowe ũkuoya mbeca ici ningĩ 3,875 anengere thirikari. Ũgakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari yoe 9,375 na niĩ ndoya 3,100, ndoima haha ndathiĩ Mombatha na ngiri ici 3,100, nĩ niĩ ndoka ndĩna mũruti wa wĩra, ici nĩ ikũigana na thirikari ĩtuĩke nĩyo yoya mbeca ici ciothe. Rĩu thĩna rĩu ũkĩrĩ haha, thirikari mĩaka 3 mĩthiru nĩ yetukanirie kuma August 2022. Ũngĩrora thirikari rĩrĩa yaingĩrire ũtongoria-inĩ, he ũndũ wekĩkire na andũ matiamenyire ũrĩa gwathiaga, no by January nĩ mũgoka kwĩrwo maũndũ marĩa mothe mathiaga. Ndora ĩkĩdestabilizwo ĩgĩkinya kinya 160. He factors iria itũmaga forex kana biacara ĩhote gũkorwo nĩ ĩrahota gũte kana kuongerera either forex fluctuations ya ndora. Maũndũ marĩa mothe mathiaga gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, he andũ mateithĩkire mecirĩtie atĩ thutha wa mĩaka 3 rĩ, nĩ maka reverse maũndũ marĩa mareka macoke na thutha. He maũndũ mataboaciyĩte marĩa mokire ta ma Gen Z, macio matioĩ nĩ megũcokia thirikari na thutha. Tũracoka tũroka tũroka 25, maũndũ marĩa mothe marathire rĩu, maũndũ marĩa mothe mekirwo mecirĩtie atĩ nĩ magacoka marivasi na mbeca iria ciothe ciathondekirwo na ikĩũra rĩ, nĩmo marageria gũcokia. Magakĩmenya atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha tũcokie rũĩ mũkaro rĩ, kĩndũ kĩrĩa tũngĩoya raithi mũno rĩ, nĩ ũhoro wa maguta. Maguta tondu ngari o muthenya o muthenya nĩ irahuthira betũrũ, na tondu hatirĩ handũ inyuĩ mũroka kwamba kũrora rĩ, mũgachezerwo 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 mũgekwo ũmwe ũguo nĩ takara nĩ mũigua ndĩa rũrũ ũkaigua kinya mbota ĩrarĩa kinya ĩrakũrĩa ĩkingi ĩgacoka kuongererwo kũrĩa atĩ ũrĩa ĩthiũrũrũkire. Nĩguo thirikari ĩno ĩratwĩka, ĩratũthiũrũrũkia na mbota, ũkaigua nĩ ũrĩirwo haha, ũgakorwo hatirĩ handũ rĩ, tondũ mbeca icio cia maguta nĩ ciongererwo rĩ. Wĩyũrie kĩũria kĩmwe itanoka rĩu ha thimũ. Maguta mongererwo ma betũrũ yoka 242, na ĩyo nĩ ndithũrũ, na betũrũ yoka 214. Ona gũtuĩka nĩ ĩraikũrũkia na ciringi 10. Ĩyo ndĩ wa mathabu, ona mũthuri nĩ wa mathabu, nĩ ũkwĩra ũrĩa yambatirio ĩgacoka ĩkareducwo 16% yambĩte kuongererwo ĩgacoka ĩkeherio, magaikara at par. Ũngĩyũria atĩrĩrĩ, no dictataga thĩinĩ wa mathogora marĩa mara ma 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 mathogora ma kuongerera? Niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ EP ĩtagwo EPRA, atĩ mweri ũcio ũmwe kũringana na fluctuations ya dola na ndũ rĩ, angĩkorwo nĩ mathiĩ igũrũ hanini kana nĩ mathiĩ thĩ rĩ, adjustment ĩyo nĩyo ĩgũka. Na ngũgĩkorwo maguta nĩ marongereirwo kũrĩa magũragwo na kĩwango kĩigana ũna rĩ, moke ma adjustwo haha nĩgetha mekĩrwo. Nwanyita mwambe mũthikĩrĩria ambe anyite hau. No rĩu rĩ, ũraiguire atĩ kinya maguta ma next month already makagwa na a certain percent. Na matiũkĩte. Na matiũkĩte. Nĩwaigua matiũkĩte, na EPRA hatirĩ handũ ĩroiga. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, thogora ũcio no woiga. Ũcoke ũigue maguta ma tawa mongererwo anga na ciringi ĩmwe ĩmwe, ciringi 90. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, marambĩte kũnyihia ũũ nĩkĩ, macoke mongererwo na nĩo mekĩrĩtwo haha? Tondũ ũndũ he factors iria idictataga ũkuongerera maguta ma tawa nĩ ũndũ wa kuga nĩ tũgathiĩ mũgomo. Marongerera na ciringi 38. Ciringi 38 ũkuongerera nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuga nĩ tũgũthiĩ mũgomo, ũcoke atĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa mongerere harĩa. He factors iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtũma atĩ thogora ũcio nĩ wongererwo. Ũyũ anyihĩrio ongererwo mbeca ici nĩkĩ, na hatirĩ ũndũ thutha wa thikũ 3 tu nĩ kuga nĩ ngũthiĩ mũgomo mbeca ciongererwo? Koguo rĩ, mathabu mũingĩ wa Kenya ũrathakĩrwo mathabu ũtangĩhota kwamba kwerewa. Na no mokire rĩu haha moige marenda ũũ no ũũ mekĩrwo ta ũcio mũthuri aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arehe ritani ciake ũrĩa Tuone. thirikari ĩreka, tuone na ũrĩa ĩkaga, tũtige gũkuo na njĩra ĩno tũrakuo nayo, tondũ bũrũri harĩa ũthiĩte tũtirathiĩ wega. Ũcio nĩ ũhoro wa maguta. Reke ngwĩre hau hangĩ nĩ ũhoro wa thimũ. Nĩwaigua maguta nĩ quick win, nĩ kaũndũ ũngĩoya mbeca na ihenya. Thimũ ici rĩu thĩinĩ ũngĩrora data tũngĩheo rĩ, ngwĩciria andũ arĩa mena thimũ thaa ici rĩ, ngwĩciria nĩ makĩria ya mirioni 30. Ndirĩ na data, no nĩ njũĩ nĩ makĩria ya mirioni Nĩ 30. ithuĩ bũrũri wa kana thutha wa arĩa me mbere itũ harĩ ũingĩ wa thimũ no Nigeria, South Africa, na rĩu ithuĩ bũrũri wa Kenya. Thĩinĩ wa Africa. Ũngĩrora thimũ ici ciothe rĩ, mangĩongerera atĩ nĩ mekuoya 10,000 o mweri, na gaka nĩ gathimũ karĩa kanini ka 10,000, na kũrĩ marakĩrĩha mbeca rĩ, haha nĩ makamenya atĩrĩrĩ, nĩ tũkuoya mbeca mathinge marima marĩa merehereire o enyewe, na nĩ maremire gwĩka atĩa gũthingĩka. Na nĩgetha wone tũrathiĩ irima, bũrũri ũyũ tũrorete irima rĩ, already mbeca ici ciekĩrirwo betũrũ-inĩ 7.5% rĩ, already nĩ cioetwo igasecure thirĩ wa thirikari, atĩ tondũ nĩ wĩkaga atĩa in advance. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona gwakwa mũciĩ rĩ, ngũkĩoya kinya gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra atĩ gũtuĩke nĩ ndaheana security nĩgetha atĩ kinya mbeca iria ndĩrenda cia gũthiĩ na mbere gũthiĩ na mbere. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya marongoreirie thĩinĩ wa bill ĩno, ũhoro tondũ maraiga ũhoro wa kwandandũra thĩinĩ wa revenue base, ũhoro wa income tax, ũhoro wa VAT, ũhoro wa excise duty na tax procedures. Maũndũ maya mothe nĩ mohoro ũcio ũkuĩte, na twarega kwĩmenyerera bill ĩno ĩhĩtũke ũrĩa gwekĩkire 2024, noguo gũgũthiĩ, tondũ tũtirĩ na mbunge thĩinĩ wa bũrũri, tũtirĩ na andũ a gũtwarĩrĩria, tũtirĩ nao atĩ maraikara thĩ mamenye atĩrĩrĩ, strength itũ nĩ kĩ, challenges citũ nĩ atĩa, tũngĩci address na njĩra ĩrĩkũ, na tumĩte kũ. Matirahota kuoya maũndũ macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ already hena mũndũ ũrĩa either ndiũ ũrĩa ũramatereba kana mareka maũndũ maya mothe nĩkĩ. Tũngĩkwerera maũndũ maya mothe toguo mũthuri ũyũ kũgwetaga ũhoro wa the 25,000, mũndũ ũrĩa wanaga more than 25,000 ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti. Ndagĩrĩirwo pay as you earn. Ũgacoka gwatuĩka mbeca cia thirikari ndũngĩhũthĩra ũtagereire budget. Mbeca cia thirikari ciũragĩra budget-inĩ. Na ũtananjua kĩũria kĩu kĩngĩ, ngũhe ithabu rĩngĩ ihũthũ mũno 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 mũno, ngũkĩte ngũgũtarĩrie, ingĩenda gũtarĩria mũthikĩrĩria nĩgetha arĩone ũrĩa rĩhana. Ũhoro wa wa bilioni 2 iria ũkugĩte ciũraga o muthenya, o muthenya. Mbeca icio ũngĩtara bilioni 2 o muthenya he 365 days rĩ, iroka 730 billion per year. Ũcoke na thutha, tondũ twanjĩrĩirie kwĩrwo 2021 anga 2022, watara na mĩaka ĩyo 5 rĩ, tũruzĩte 3.65 trillion. Icio nĩcio tũtete. Na andũ arĩa maraingĩrire mbunge thĩinĩ wa 2022 rĩ, gũtirĩ ũndũ mambĩte gũka kwĩkĩra thĩinĩ wa bũrũri ma address issue ĩno, nĩgetha mahote gũcokia mbeca ici thĩinĩ wa economy, ihote gũkorwo igĩkũria bũrũri. Nyambe nyumbe hau, tũke ũhoro wa devolution ĩno yokire 2013, mbeca kũrĩa ciũragĩra o mwaka o mwaka. No ngorwo figure ici ti exact rĩ, nyonaga ta counties iheagwo between 330 to 350 billion per year, 47 counties. Ũngĩtara 350 billion he mĩaka 12 from 2013 kinya 2025, mbeca icio iroka he mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo i 30% cia development. Ũngĩtara 30% na 4.2 billion, iroka 1.26 trillion ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa development. Wĩyũria atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ, counties-inĩ, ũtegũtara national government rĩ, no tũhote gũ quantify development cia 1.26 trillion thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa county-inĩ citũ? Ũcoke ũke woe rĩu national government. National government ĩrĩa yuma kĩndũ 15% nĩyo ĩheanagwo harĩa he counties, ndagĩtigwo 95%. Yatigwo 95% rĩ, woe na mĩaka ĩno 12 rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna true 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 2 trillion per year. Ũcoke ũtare na mĩaka 350 multiplied by 85 ĩroka, by 12 years ĩroka 24 trillion. Woe 30%, kĩndũ kĩrĩa tũralose 7.2 trillion development project thĩinĩ wa national government. Wongerere iria 1.2, ciũke 8.5 trillion ha mĩaka 10. Nĩ ũkũhota kũnjĩra atĩ mĩaka 10 no tũhote gũ quantify development iria ciĩkĩtwo cia project only 30% of the government budget thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Katwamba tũthiĩ kũrĩ mũikari wa Naivasha kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ, tũigue mawoni ma mũingĩ mwena ũcio. Gũkũ kwĩna ciũria nditũ na tũtirĩ na anja. Ndiũĩ kana we wĩna anja, no reke twamba tũthiĩ kũrĩa Naivasha, tũcoke tũcokererie. Thengio mũno Wambui. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na kũrĩa ndũgamĩte nĩ taũni ya Naivasha. Na haha ndĩna mũikari wa Naivasha agĩtũtarĩrie kũringana na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, hihi kana nĩ arataũkwo nĩ maũndũ marĩkũ marĩ thĩinĩ wa finance bill thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Na tũtekũrĩa marĩgu, twaranĩrie na mũikari wa Naivasha, na tũkwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha. Kuhĩrĩria haha, ũtwĩre marĩtwa maku, no twĩre hihi rĩ, finance bill ya mwaka ũyũ rĩ, nĩ ũramenya ũrĩa ĩrauga kana nĩ ũmĩthomete? Naomba nielezewe hii finance bill. Songa hivi kidogo. Finance bill sielewi. Angalia pale, nitakushikia. Finance bill. Naitwa Jacob Mutinda. Naomba nielezewe finance bill. Mimi sielewi. Naomba tu anielezee ndio nijue bill za bill za. Asante. Haya, karibia mzee, utuambie majina yako na utuambie, karibia hapa. Utuambie kama umesoma finance bill na haswa ni nini umeona ndani ya finance bill. Kwa majina mimi naitwa Charles Mutwiri, mkazi wa Naivasha. Mimi hiyo finance bill sijaisoma, lakini basi na ikija tu nitaisoma. Labda ni mambo gani unatarajia serikali imeangazia katika hiyo finance bill? Mimi naona tu tupendelee hii mafuta ishuke kidogo, ndio sisi tunafinyiliwa sana kama vile wafanyabiashara, hatuna kitu kwa mfuko. Karibia kama unasoma, karibia hapa. Haya, tuambie majina yako na utuambie kama unasoma. Mi naitwa Ngovi Ngovi kutoka area ya Naivasha Kabati. Mi niko hapa, nimejaribu kusoma hiyo finance bill. Enyewe sijaelewa kitu yoyote. Tunaandika vitu zingine sijui za finance zenye hatuelewi. Sasa ningetaka waweze kutuelezea vizuri hiyo finance inamaanisha nini ama nini wanataka kutufanyia kuhusu hiyo finance. Sawa, asanti. Wambui, macio nĩ mawoni ma mũikari wa Naivasha, na o ta ũrĩa wakĩona kana kũringana na ũrĩa twathuthuria nĩ atĩ aingĩ a aikari gũkũ matirĩ marathoma kana gũtaũkwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa finance bill, na tũgakĩhoka nĩ megũgĩkorwo makĩheo mweke wa gũthoma kana mweke wa gũthomithio ũrĩa mũingĩ ũthiaga na mbere kũheo mweke matũra-inĩ. Na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kũrĩa tũgũthiĩ na mbere kuoya mawoni makĩria megiĩ ũhoro wa ndereti ĩno ya mwaka wa kĩgĩna kana finance bill ya mwaka wa 2026-2027. Kuma gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ na niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Ngatho Ngigĩ wa Nyamũ nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda ngũtware kũrĩa Jivanjee Garden, kũrĩa CSO wa kĩgĩna John Mbadi kana aragĩkĩaranĩria na mũingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ũrĩa arakiuga. Zile mnalipa, alafu if it is not from there then you, lazima ukope, na hiyo ndiyo sababu tumeamua some of the development projects must be removed from the budget but taken to National Infrastructure Fund. That is why we created National Infrastructure Fund. Wacha niendelee kidogo. Akula Kula, is it possible to establish a national public expenditure platform to get the data real-time data? Yes, it is possible. And by the way, if you look at a website of National Treasury, there is a lot of information. First, I want to tell you, Kenyans, through our constitution of 2010, right to information is a fundamental right. You should not even be begging. So if what is in the Treasury website is not enough, my brother, we will improve it so that at the click of the button, you can understand, you can even see in your constituency. I don't know where you come from. Which constituency? Ugunja constituency. Unaweza click na uone in one financial year, by just the click of the button, which school got what money from CDF, which water project is being done, everything about Ugunja. So that when you go home, you can even walk to that school na uone, uangalie kama pesa ile ilitengwa ya 2 milioni 2 imefanya kazi ama haijafanya kazi. That is the kind of a country we want to live. At Ito Orotieno, yes, you are right. Hii maneno ya phone has been misunderstood. Wacha nieleze hii maneno ya phone kidogo. Wale wanatupea simu ama wanatuuzia simu, ukienda duka ununue simu, the bulk of hizi simu zinatoka nje, zinanunuliwa nje, zinaletwa hapa, zinakuwa imported. When you import the phone, nimesikia hata leo asubuhi nimepitia kwa shop, wameniambia simu inatoka Eldoret. Ikifika pale wanatoshwa ushuru. Kwanza kuna ushuru inaitwa import duty. Import duty saa hii ni 25%. So ile simu inaingia, bei ya kuleta hiyo simu unaweka 25%, unalipa ushuru. Ya pili unalipa excise duty 10%. Ya tatu unalipa value added tax VAT 16%. Ya nne unalipa kitu ile tunaita import declaration fee 2.5%. Alafu ya mwisho ni railway development levy 2%. Ukisanya hizo zote, ukiongeza hizo zote ni 55.5%. Sasa kama simu ilikuwa 100,000, you have to add 55,500 onto it, ikuwe 155 before you even bring it to Nairobi. Now mtu ananunua simu kama hiyo, ananunua kama wholesaler, analipa hiyo tax saa hizo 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 simu zimeletwa, analeta kwa shop yake, inachukua hata miezi 3 kabla hiyo simu haijauzwa. Yeye alishalipa ushuru. Sasa tunasema ni haja gani kufanya hivyo, ku stress watu namna hiyo? Wacha huyu mtu aende Eldoret anunue simu as wholesale at the cost without any tax. You don't pay VAT, you don't pay hizo vitu zote. Ulete kwa shop yako hapa Nairobi, ikae miezi hiyo 3. Siku ile utapata mteja Mbadi amekuja kwa shop yako kununua hiyo simu na ana activate. That is what we call activation. Anataka kutumia. Sasa hapo ndiyo ushuru ikatwe. Na inakatwa mara moja. Na ni ushuru moja. Ikuwe 25% excise duty. Tutoe hizi zingine zote. Sasa ukifanya hivyo, mtu mwingine anasoma kwa haraka. Anasema excise duty inaongezeka kutoka 10 mpaka 25%. Hawaambii As we move it to 25%, there are others tunatoa. Tunatoa VAT, tunatoa customs duty, tunatoa import declaration fee, tunatoa railway development levy. So tunatoa hizi zingine 4 yote tunatupa na tunaweka ushuru moja ya simu ya 25%, na inalipwa tu wakati unanunua simu kutumia, si kuuza tena. Kama unaenda kuuza, no ushuru mpaka siku ile unataka kutumia simu. Sasa mtu anasema ati hiyo ni mbaya. Sasa sijui, and you know, nyinyi ndiye mnatuambia. Ucio nĩ CS wa kĩgĩna kana minista wa kĩgĩna John Mbadi agĩgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra ndereti ĩrĩa tũragĩthiĩ nayo na mbere gũkũ thĩinĩ wa studio. Na ndathikĩrĩria rĩera gũkũ ndĩraigua andũ marathiĩ na mbere na gũtukanĩrwo, ndiũ ũrĩa gũgũikara. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ mũndũ gwĩtwo Francis Mandi nĩgetha atũhe uge wa aikari a mwena ũcio wĩgiĩ ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna. Thengiũ na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya uge wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrakĩrora maũndũ makĩgiĩ finance bill ya mwaka ũyũ wa 2026. Na thĩinĩ wa mwaka kana kahinda kahĩtũku nĩ twakorirwo tũkĩona mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria kwa ũingĩ, makĩregana na ĩrĩa yakĩrĩho mwaka ũcio wa 2024. Na gũkũ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a mbeũ njĩthĩ nĩgetha magĩtwĩre hihi kana o mwaka ũyũ nĩ magĩkoretwo magĩtaũkwo nĩ finance bill ya mwaka wa 2026, magĩtwĩre kana o hihi nĩ makĩmĩthomete, na no magĩkorwo magĩtwĩra hihi tondũ nĩtũkoretwo tũgĩona gũgĩkorwo na anyiti itemi kana mũingĩ gũkĩnyita itemi thĩinĩ wa kĩrĩa kĩragĩtwo public participation, nĩgetha magĩtwĩre kana o hihi gũkũ gĩcũa-inĩ kana kaũntĩ ĩno ya Mombatha nĩ makĩgĩte na kamweke ga gũkĩnyita itemi rĩa gũgĩthũrima na gũgĩtaũkwo nĩ finance bill ĩno. Reke twaranĩrie ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku ũcoke ũgĩtwĩre hihi nĩ ũtaũkĩtwo nĩ finance bill ya mwaka ũyũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Kũng'ũ, na ndikuga nĩ ndĩmĩthomete mũno no nĩ ndĩmĩgereire, nĩ nyonete gũkũ social media platforms, na ũndũ ũrĩa nyonete nĩ kana ena wongerereku wa kĩrĩa watuge ta rentals ikauma 7.5 harĩ 10%, arafu pia ũhoro wa kũrĩha kĩrĩa na online, maũndũ ta e-citizen, maũndũ ma kũrĩha kĩrĩa na thimũ. Pia no njuge I better prefer carrying cash tondũ rĩu harĩa tũthiĩte maũndũ ti mega. Arafu pia ũhoro wa mitumba na andũ no njuge, na ũhoro pia wa thimũ, kwanja hau ha thimũ moso nĩ ta student hau nĩ harangia mũno thimũ na laptop. Ndigereire mũno na nditaũkĩirwo mũno, no njuge arĩa tũragũra thimũ nĩ tũgũre before 1st July, tondũ rĩu kumania na hau mabatie ningĩ matũtarĩrie mo nginya tũrĩhũthĩra cindu ta kompyuta, no nginya tũrĩhũthĩra ningĩ thimũ, koguo nĩ ũrona expenses ci igũrũ mũno. Kwa majina ni Faith Moema. Sijaielewa although nimepitia kutoka social medias. Nimeona about mobile transfers, rental houses. Sasa unaona kama for example sasa let's say rental houses can increase, pia these hawa wanaitwa landlords, they will narrow it to the typical citizen, which ambayo itaumiza ambao wenye wanakaa kwa hizi nyumba za kurent. Kuhusu public participation sijapata hiyo nafasi. Kama iko huko Mombasa sijapata nafasi, but kama ingekuwa ninge. This year vile naona si wengi wameisoma na wakaielewa. Yeah, bado haijafikia vijana wengi bado wakaielewa. Thengiũ na ngatho nyingĩ. Ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra uge wa mbeũ njĩthĩ acio twakĩrĩkia kwaranĩria nao, makiuga nĩ matigĩkoretwo magĩtaũkwo mũno makĩria nĩ maũndũ macio megiĩ magoti, na marakiuga thirikari onakorwo nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩendekithia public participation nĩ ĩgĩbatiĩ ĩgĩthomithie mũingĩ nĩgetha magĩtaũkwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa watho ũyũ wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Thengiũ, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho mũno Madi nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria na mũcoki nĩgetha makorwo magĩtũthathaũrĩra ũrĩa Minister Mbadi agĩkorwo agĩtarĩria kwa ihinda rĩtarĩ coho. Kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia. Tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na niĩ ona nyonjigĩrĩre ciothe. Na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ fahari nĩ njigagĩrĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm. Ta rora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo. Gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage. Mathukuru, maĩ, thitima na mathibitarĩ ciĩ gũkũ na thogora nĩ kuma 499,000. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana kĩa arimũ marĩ na mathĩna ma meciria. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ kuonania anake atatũ a Thĩka makuire kumana na kũrathwo na rithathi. Na macibũ mwena wa Meru kwarũka kuonania wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte. Kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ hihinya star 811 star 278 hash star 811 star 278 hash. Ndũkariganĩrwo kwa Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kimeshka wathiĩ nako wĩkĩrĩte nguo iria wacenjia mũbango nĩkĩ? Atĩ ndacenjia ndekĩra nguo icio aca ti niĩ nĩ ũrangua na njĩra njũru. No ũhotane na niĩ ha? Ũreciria nĩ ũkũngunyanĩra? Wĩcirĩtie niĩ rĩu ndĩ mũtumia ũtarĩ na hinya na koguo ũkona atĩ no ũndice. We ndũkambe gũthiĩ kũndũ. Mr. Dalmia niĩ ndĩ na ũndũ wa naihenya. Please reke nyambe thiĩ. Ca ndũgũthiĩ kũndũ. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũhoro ũcio wa thimũ nĩ ũrarehe gũtukanĩrwo kũingĩ mũno, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra ũhoro ũcio. Na mbona wĩnaine harĩ kaũndũ ngwĩyũragia tũgĩthikĩrĩria minister Mbadi agĩtarĩria haha ũrĩa na inyuĩ mũratũtarĩria haha ũrĩa mwonjoria arauga mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ haraiguĩka hena ngũrani gatagatĩ ka minister na ũrĩa tũrarĩrĩria kana ũrĩa tũrarĩrĩria haha. Na harĩ kĩũria ndeyũria, nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe rĩrĩa matanaingĩra thirikari nĩ makoragwo makĩrũria thirikari mũno, makiuga thirikari nĩ ĩrongania magoti, thirikari nĩ ĩrahinyĩrĩria mũingĩ? Na FCPA Mbadi John nĩ ũmwe wao. Na nĩ ũkũgwetete kaũndũ kau he hĩndĩ erĩga kuga atĩ PAYE nĩ gũkorwo ĩgĩikũrũkio kũrĩ gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa makoragwo makĩrĩha magoti. Ningĩ aracoka arauga kaũndũ kau gatirĩ thĩinĩ wa finance bill ĩno, which means mũno mũno gatigũkorwo thĩinĩ wa mũbango wa budget ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthomwo, na ũndũ ũtakĩrĩ budget-inĩ ndũgũkorwo ũkĩhingio. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere rĩrĩa mũndũ aingĩra riko kũrĩa thirikari-inĩ kũruga maũndũ? Ngwĩciria ũcio FCPA Mbadi nĩ member wa institute itũ ISPAC, ona nĩ atũgĩtũmakĩtie ithuothe tondũ rĩrĩa arĩ mwena ũrĩa ũngĩ atana join broad based, he was a very serious critic ya ũhoro wa magoti na kĩ. No rĩu rĩrĩa agĩtuĩkire nĩwe treasurer, tondũ CS wa National Treasury nĩwe treasurer wa bũrũri, rĩu nĩ acenjirie biũ. It's unbelievable. No rĩu mũndũ ũtarĩ mũcimamo ona no ũrigwo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ yani ndũrĩ principle ũraina na ngwĩciria one thing wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno thĩinĩ wa thĩ wĩ mũteti nĩ gũkorwo wĩ in opposition, tondũ it is very easy to critique. No rĩu wagĩtonya harĩa ũgakora hĩ ũũ nĩguo public finance ĩhana, ũũ nĩguo political interest ikoragwo ihana, ũkauga if you can't beat them you join them. Koguo it's a disappointment, tondũ rĩu ona ngwĩciria ona atiga wĩra ũyũ, credibility yake nĩ thiĩte thĩ mũno, tondũ ngwĩciria mũndũ athiĩ thirikari-inĩ rĩ, gũtuĩkaga mũndũ akunũragwo mũtwe, hakiri ciaku iria, that independent thinker, ikeherio, ũgekĩrwo software ĩngĩ ya propaganda, rĩu kũinaga rũrĩa rũrĩrwo, which is very unfortunate, tondũ nĩ twagĩrĩirwo gũ stand for something. Koguo he has been a disappointment, tondũ rĩu credibility ya thirikari nĩ thiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ wake, especially toguo apromisĩte ũhoro wa PAYE. Of course nĩ tũĩ the truth of the matter, even as at today, mũndũ wothe mũcara wake ũkoragwo wĩ thĩ wa 24,400, PAYE ĩkoragwo ĩ zero. Koguo gũtirĩ kaũndũ kanene mekaga no kuongerera kuma 24,400 to 30,000. Otherwise mũndũ wothe nginya ũmũthĩ ũraani 24,400 arĩhaga zero PAYE. Na nĩkĩ? Tondũ mũndũ wothe ũkoragwo na pay slip nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo personal relief. Koguo rĩu 10% ya 24,400 ti 2400, na personal relief is equal to that amount, so the PAYE is zero. Koguo gũtirĩ kĩndũ mekaga, but your guess is as good as mine. Kau karaigirwo mũhohio gagakorwo ke finance bill ya next year nĩ ũndũ wa gĩthurano. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ finance bill na ũngania wa magoti, rĩrĩa moka haha nĩ mũtũtaragĩria, mũgĩtũthomithia ũhoro wĩgiĩ mathabu ma kũmanage mbeca thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kana households, na mũgatwĩra atĩrĩrĩ, woyaga income ĩrĩa wĩnayo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, ũkamĩiga harĩa igũrũ, ũgacoka ũkarehe expenditure na investment na kĩrĩa gĩothe ũreka rungu rwa mbeca iria wĩnacio harĩa igũrũ, ũkamanage ũũ atĩ nĩ ũramenya mweri ũyũ ici nĩcio mbeca iria ndĩnacio, koguo mahũthĩro maku matingĩkĩra kĩgĩna gĩkĩ kana income ĩno wĩnayo. Nĩkĩ tũtekaga ũguo ta bũrũri? Tondũ ta bũrũri rĩu tũkaroranagia maũndũ, tukabanga tutamenyete nginya kũrĩa tũkũruta mbeca ici. Mushoki, that's an excellent question. Noguo wagweta rĩ, that's the common sense way of doing a budget. No nonsense is not all gũtuĩka no ngĩcokia kĩũria kĩu na ũhũthũ mũno rĩ, nĩ atĩ watonya harĩa ũkĩbudget kĩrĩa mbeca ciaku rĩ, your personal money, nĩ irĩ ruo, there is pain. No rĩu haha rĩrĩa ũrabudget mbeca ciene rĩ, ni mali ya umma, so you don't care, tondũ na ingĩgweta ũguo no heane example, a real example. Rĩmwe ndĩ in public service, twathire UN conference New York, ĩno ĩtagwo CSW, Commission on Status of Women, ĩno ĩrindaga to International Women's Day. I traveled business class, no, economy class, na rũgendo rũu nĩ rũraihu, 18 hours up there. Economy nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkũnoga. Andũ twarĩ nao na mabandĩtwo nĩ NGO rĩ, marĩ business class, na ndarĩ senior kũmakĩra. Twakinya New York rĩ, makĩnjũria, "We wĩ CEO wa mũthemba ũrĩkũ ũkire wĩkũnjĩte ta ngũkũ economy class?" Ũhoro ũcio nĩ arata akwa, ngĩtheka ngĩmera, "By the way, nĩ mũrandire mbere yakwa, ithuĩ tũtiuma ndege ĩmwe." Ngĩmera, "Niĩ tondũ ngoragwo ndĩ women empowerment rĩ, ndingĩtũmĩra mbeca cia kũ empower poor women for my own luxury." Na ngĩmera, "Niĩ philosophy yakwa in government nĩ atĩ ũrĩa itangĩka na mbeca ciakwa, ndingĩka na mbeca cia mũingĩ." Makĩmaka. Rĩu koguo rĩ, andũ tondũ mbeca nĩ public money, you don't care. Na nĩkĩo kũigua mũndũ thirikari na ndĩragwetaga ũguo handũ hangĩ, wĩ gũtuĩka level ya deputy director kuma scale R, niĩ ndiakĩrĩ S, ndiakĩrĩ kũrĩa igũrũ, you are entitled to six newspapers. Six newspapers. Makiria iria Ĩĩ, rĩu ĩĩ, nginya tũgathĩti tũrĩa tũkorwo street-inĩ. Rĩu niĩ rĩu rĩmwe ndakerwo wĩra ũcio, ngĩrigwo, ngĩmoria nyandĩkĩtwo wĩra wa gũthomaga ngathĩti-inĩ. The other thing, when you are at that level, every Monday ũrehagĩrwo a bouquet of fresh flowers, na they are expensive. He niĩ ngiuga, ĩhĩ, ũhoro ũyũ rĩ, mbeca cia atumia, niĩ ndikwenda ũhoro ũyũ. Niĩ ndagũrĩirwo kĩhũa kĩega kĩa plastic, ndaikarire nakĩo 6 years. Koguo gũcokia kĩũria gĩaku na njĩra hũthũ rĩ, nĩ atĩ mali ya umma, there is no personal pain. Na mũteti, tondũ nĩo matũbangagĩra budget ĩno, wĩra wa mũteti wothe from the president to MCA, matonya gĩtĩ-inĩ kĩu makoragwo magĩ think about the next election. Koguo taru budget ĩno ĩranenehire ũguo nĩkĩ? This is an election year budget na nĩ ya gũkenia andũ. They don't care about the pain because they don't live to see, to feel the consequences. Thank you mũno. Na ndagĩka ĩmwe, bwana Ndung'u, tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhagĩkwo nĩgetha tũcenjie gĩcanjama gĩkĩ gĩothe kĩa ũngania wa magoti na ũthondeki wa budget? Tuge wa mbere, ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka nĩ thirikari yambe ĩmenye it is not business as usual, na ĩmenye aikari a bũrũri ũyũ ti ta andũ a mabũrũri mangĩ. Ndĩraiguire tũkĩkompĩrwo nao mabũrũri mangĩ, tũhana tũhana andũ a bũrũri ũyũ twĩ mbere. Nĩ ingiuga ona makĩ tax bracket, makorwo me very cautious, makĩmenya reke ta finance bill ĩno, wa mbere nĩ kuongerera mũikarĩre kana ũhũri wa biacara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. They have to be very careful. VAT ĩno ĩrerwo nĩ yũke nayo ĩna impact, ũhoro wa exemption, makoiga exemption handũ hetwarwo zero rated. Maũndũ maya mothe nĩ gũcenjanio nĩgetha andũ meke atĩa? Asante. Nĩ ingĩenda kũria thirikari na parliament makĩria moe matigatũtware harĩa tũrarĩ 2024, makorwo makĩmenya andũ a Kenya twĩna ũgĩ, tũramenya ũrĩa tũreka na nĩ tũĩ kĩrĩa kĩhithĩtwo hau. Asante. Thank you. Thank you mũno. Reke ngũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha nake Wambui arĩkĩrĩrie mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Ona mbere ya tũrĩkĩrĩirie, ndenda twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Thĩka, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigi, nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho. Ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thĩka, tũkĩarĩrĩria watho ũyũ wa 2026, haha ndĩna mbeũ njĩthĩ arĩa ingĩenda kũigua mũhwa wao marauga atĩa, nĩ mathomete na nĩkĩ monete hihi kĩngĩkorwo gĩkĩmahitĩrĩria marĩ ta mbeũ njĩthĩ. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Ah, thank you mũno. Hama rĩcio njĩtagwo Kate Mũiyũro, na reke njuge nĩ thomete finance bill, onakorwo ti othe ndimĩrĩkĩtie, no hena part iria thomete, na hena part ĩmwe ĩrĩa ĩratũmire njigue ndĩ mũndũ mũmaku nginya ndĩraremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩmĩthoma, ya gũtuĩka atĩ mbeca iria mũndũ aratũmĩrwo M-Pesa-inĩ nĩ cirĩ taxagwo. Ngarigwo atĩ katũkĩrorete kũ, atĩ rĩrĩa ndatũmĩrwo 200 kana 100 kana 50 50 ĩyo, bado thirikari nĩ ĩmĩrorete igũrũ ĩrenge igoti rĩayo hau. Ngona handũ hau nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno, tondũ especially ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, tũhũthagĩra thimũ na nĩ hĩndĩ tũreyaka rĩu. Koguo tũngĩgĩkĩrĩrwo magoti rĩ, ona kwĩyaka nĩ tũkũremwo nĩ kwĩyaka. Thĩna witũ wĩ rĩrĩ, igoti rĩrĩ rĩrarengwo rĩgacoka ningĩ rĩkorĩra mĩhuko-inĩ ya andũ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ magĩkĩka ma ungumania na mbeca itirahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Thimũ ici nĩcio tũhũthagĩra, mawĩra maingĩ maitũ tũrutaga na thimũ. Rĩrĩa thimũ yahaicĩrio magoti rĩ, na nĩmo nĩcio tũrahũthĩra mawĩra-inĩ maitũ rĩ, laptop ti mũndũ wothe ũngĩhota kũgũra. Mawĩra maitũ nĩ ma online, tũgũcoka tũrore nakũ? No mwende thaa ici nĩ hĩndĩ andũ marakĩruta mawoni mao, no mwende hihi macenjie hau matanakĩhetũkia watho ũyũ? Ĩĩ, no njũrie thirikari ĩrore mũno hau ha kuongerera magoti thĩinĩ wa thimũ iria irendio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, iria iraingĩra na iria tũrathiĩ na mbere na kũgũra, tondũ thimũ no nginya tũhũthĩre. Thaa ici twĩ digital era, koguo maũndũ marĩa maingĩ marĩkagwo na mĩtambo ya thimũ na mĩtambo ya ũkinyanĩria. Koguo thirikari itũ nĩ tũngĩmũria mũtũrorere hau mũno, mũtige gũtũhaicĩria magoti nĩguo mũtige kũhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida. Nĩ ngatho. Na ũcio nĩguo uge wa mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Thĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho, Moses Ngige, nĩ ũndũ wa gũtũhe uge wa aikari acio a mwena wa Thĩka. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩria mwena ũyũ, mũndũ gwĩtwo Karĩci, no nyende hihi tũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtaũkwo kana ĩgĩcenjia. Kũringana na wendi wanyu mũrĩ ta andũ arĩa makoragwo thũgũrĩ-inĩ ya thimũ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ magoti maya mothe? Ũndũ wa mbere, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũikara na stakeholders, ahũri a biacara, maikare thĩ merane, tũrongerera igoti rĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, nĩguo na rĩrĩa thirikari yongerera magoti macio rĩ, nĩ tũkorwo twĩ aware atĩ magoti maya marongererwo magagĩake reri kana magagĩake airport kana magagĩke marĩa maũndũ marĩa mangĩ. No rĩrĩa mekĩra magoti maya behind the curtains, mabandi maũndũ mao, tondũ the moment magoti maya marongererwo, marongererwo nĩguo thirikari nĩ mbeca ĩretha. Na magoti maya rĩ, ta rĩu macio tũrauga ma thimũ marongererwo, kwĩna magoti mangĩ marongererwo, tondũ nĩ twaigua macio ma rentals, nginya mũndũ ũrĩa wĩna nyũmba. That means niĩ niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara, ndongererwo igoti rĩa product ĩrĩa ndĩrendia. Mũndũ wakwa, mũndũ landlord wakwa nĩ ongererwo igoti, nĩ niĩ ekũrehera mũrigo ũcio, landlord nĩ ekũrehera mũrigo ũcio. Nĩ tũraigua nginya magoti macio mangĩ marongererwo ma mĩtumba. Maũndũ macio mothe, ithuĩ mũkenya wa kawaida nĩwe ũrakuithio. Thirikari tiga rĩu nĩ mawoni macio ĩroya rĩ, mawoni marĩa akenya mekũruta rĩ, nĩ mekũ implement maũndũ macio, nĩ megwĩka kũringana na wendi wa mũkenya? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Koguo rĩ, no twĩhoe mũno thirikari rĩ, ĩgathikagĩrĩria ona mũkenya. Nĩ ithuĩ aruti a magoti, ti kũruta tũgĩkaga maũndũ mangĩ na gĩthũri, tondũ nĩguo tũrerwo atĩ magoti macio marehe ũguo. CS yaugire atĩ magoti macio mothe nĩ mareherio moke to 25%. Harĩ ona kĩũria, he handũ ataratheria mũno. 25 yoka 25% kuma he kĩ? Nĩ ma nĩ 25% kuma he kĩ? Wenda kũnjĩra rĩu rĩrĩa ndathiĩ China kũgũra thimũ, ndĩmĩrehaga bũrũri-inĩ wa Kenya itekũrĩha igoti? That means ithuĩ tũtirĩkire, mũndũ no egereire thimũ China, handũ ha gũka kũgũra thimũ Kenya ĩrĩa ũkũrĩha igoti rĩ, tikaba ũkĩgĩrĩra China. So he handũ thirikari ĩtaratheria, yũke ĩtwĩre na ĩtwĩre ma, tondũ nĩ ma kũrĩha igoti ti ũru. No tũrehe igoti, no tũkĩrehe magoti na ithuĩ tuone ũrĩa mbia ireka, no ti matwĩre ciugo cia gũtũkenia. Rĩu Kenya rĩ, ti rĩrĩa twarĩ akĩgu, nĩ twathomire. So ona katiba ĩyo rĩu tũmĩthomete o matarĩ maramĩhĩtũkia. So nĩ wega matũthikĩrĩrie. Maga gũtũthikĩrĩria, mũkenya ndarĩ handũ hega. Yeah. Mbere ya ngũrekereirie, ta twĩre atĩrĩrĩ, korwo nĩwe kũrio, kana hihi korwo nĩ inyuĩ mũrona mũrora mawoni manyu maroyagwo, nĩ kĩ gĩkĩ mũngĩenda gĩcenjio thĩinĩ wa mbiru ĩyo, na kainyuĩ mũngĩenda kĩ? Okay, kĩrĩa tũngĩenda mũno, ona no twendire manyihanyihio, mwendia wa thimũ rĩ, eherio ta macio ma gwaka reri, tũnyihanyihĩrio mawatho macio. Kĩrĩa tũngĩenda kĩongererwo rĩ, tugire thaa ici rĩ, thimũ rĩ, it's not a luxury nowadays. Thimũ is a basic need. Tũracoka tũkaigua atĩrĩrĩ, atĩ indo ta ngari cia thitima, nduthi, baithikiri cia thitima nĩ ciehererio mawatho. Cieherio nĩkĩ mawatho? Tondũ ndingĩhota gũthiĩ, ũrĩa ũrathiĩ kũgũra ngari rĩ, nĩ mũndũ wĩna kanyamũ. Mũndũ ũrahota kũgũra nduthi rĩ, ena mbia. Nĩ ndiri ĩrĩkũ ĩrenda gwĩkĩrwo haha atĩ ngari cia thitima na nduthi na kĩ nicio ciehererio tax? Tax ĩyo yekĩrwo mũndũ wa thimũ, mwananchi wa kawaida, tondũ thimũ ĩragũrwo nĩ yuthi, mũndũ ũrĩa mũrĩmi mũnini. No mũyuthi ũcio no aremwo nĩ gũthiĩ kũgũra nduthi ya thitima kana kũrehe ngari ya thitima. Nĩkĩ gĩkĩ marenda gwĩkĩrĩra haha? Ngari yehererio tax, tax ĩyo ĩkĩrwo thimũ-inĩ. Koguo thirikari nĩ ĩcirio ĩreka, tax nĩ ĩkĩrwo kwĩ ngari icio, twehererio thimũ-inĩ, yeah. Aha. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, koguo ngũhe kanya gaka ũgĩkorwo ũgĩtwĩra ciugo ciaku cia mũthia. Na nĩ njũĩ no tũgũgwĩta rĩngĩ, tondũ ĩno nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩthiĩ nayo na mbere. Yes, nĩ thengio nĩ ũndũ wa mwĩroreri nĩ gũtũthikĩrĩria. Ti kuga atĩ njũkire haha nĩ gũkorwo nĩ niĩ njũĩ mũno finance bill, no nĩ gũteithia kũmĩthiĩ through ũrĩa ĩhana ĩna gũkĩohĩgania, tondũ gũkũ nĩ tũgĩũkaga gũkũ kũnorwo. Njokerie mwĩroreri, andũ othe arĩa na customer akwa othe akũrĩa gwa Karis Karis, na mũndũ wothe mũrata wakwa, ndĩmwĩre wĩ mũndũ wa bata na nĩ thengio mũno. Aha. Ngatho cia mwanya muno. Ucio ni John Kariuki, akoragwo ari mwendia wa thimu kuria kana guku muciĩ-inĩ munene wa Nairobi. Nayo yuma ndereti ĩrĩa twakorwo tukiona no ĩrathiĩ na mbere na kũhiũhia ciande gatagatĩ ka endia a thimũ ona ahũthĩri a thimũ, aingĩ magĩkiuga matirĩ marataũkwo wega nĩ magoti marĩa magĩkĩrĩirwo kana marĩa mekĩrĩirwo thimũ ici, na ona no ũbatiĩ gũkorwo akĩmarĩha. Nĩ kĩũria kĩrathiĩ na mbere na kũrio, no nĩ tondũ wa mathaa, hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ndereti tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo o nginyagia rĩrĩa watho ũyũ ũgagĩkorwo ũgĩcemanio mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũcoki, ndiũĩ kana nĩ wakorwo ũkĩiganĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Hey, ndathoma gĩthomo kĩingĩ, no nĩ twakĩmenya nĩ ndereti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo, nĩ gũkorwo andũ matirĩ marataũkĩrwo wega nĩ ũrĩa mamwe ma maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa watho ũyũ kana mendekithia maya maugĩte, no tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno kwa ihinda rĩrĩ. Tũrĩkĩrie hau nĩ ageni arĩa nyuma nao mũkĩro ũyũ wa studio nĩ Samuel Wainaina, nĩ mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri, na mũndũ ũgwĩtwo Richard Ndung'u, nake nĩ chairman wa kaunti ya Kiambu wa rũhonge rwa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩruo Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Na nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Ndĩrona Ikuo wa Mboci nĩ ethagathagĩte o wega nĩgetha akũmenyithie mohoro ma Inoro mĩaraho.